akijira nyua cai kau na kapani kiki tui hau wi joke ngwire uria ndirenda ngithie kuruma pani kiki kau ngithie guikia kanua ri ngĩigua haha igũrũ yakwa ndarerio ngire ndungu niki urenda kuria ngirora igũrũ ngiona ti mũndũ ndĩrona akijira tiga kũndora tarora niki kimugate-inĩ ũcio ngĩhingũra ndakorire ihũire mahira nĩ ta njemu ona igwe mwene atetaga mũcemanio akeracia na mwĩre ũthiĩ akorie thiũrie nyũkwa thoguo no rĩu rĩ ngoria baba rĩu ũrathiĩ ngoria mami baba kari uto mami baba arakĩnjĩra ũguo nginya mbere ya ciana ici ingĩ akanjĩra ndũngũ rũgano rũu nĩ rũnene no ũcio nowe baba wanyu hatirĩ gũkira ithuĩ tũtionire kanitha nĩ baba ũguo ehe nĩguo tũtirĩ twaigua nĩguo niĩ nĩ niĩ wa mbere gũtonya kanitha-inĩ baba akanjũria kana nĩ kũgũrũka ngũrũkĩte ithuĩ tũtiũĩ kanitha akĩnyonia karumuna hau akĩnjĩra ũthiĩ na hau thĩiniĩ akĩna gĩkombe kĩrangi nyita ngirathi igĩrĩ ta ici akĩnjĩra ũkanyua igĩrĩ ũgaikia ciara kanua ũgatahĩka maĩ macio nyue mathire nĩ gũtahĩkio ndĩreka atĩa ũratahĩkio rita cigana 5 nĩrĩo roho wa Ngai anjĩrire mũndũ ũcio wa gwĩta rĩ nĩ devil worshipper na nĩwe mwene mbeca iria onire aiya rĩu nũ ũcio wĩho kona-inĩ wa nyũmba hau igũrũ ngĩũria Kristo rĩu ndorire roho wa Ngai rĩu njĩke atĩa mũthuri ũyũ rĩrĩa anjarĩirie haha anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Mombasa na nĩ ndagirio kũrehe mũrimũ gwaku no ũndũ harĩ mũrimũ wa ngothi nĩ ndagirio gũkũraga we ingĩakũnina na bamĩrĩ yaku na andũ anyu akĩnjĩra rĩu tondũ ndaheo nĩ ngiririo gũkũmarica rĩ mũrimũ wa ngothi nĩ heirwo rũtha ngũrehere nĩ ndirikanaga rĩmwe mũtumia ndorire ũguo nĩ ndĩrathiĩ kwendia indo kĩbĩra mahuha maingĩhire agĩtinangia ndaipa ya mwana nona ndaipa ũrĩa igana akĩoha ũguo nona guo thutha-inĩ yakwa thĩinĩ na igũrũ rĩ agatumĩra mwena wa igũrũ nĩgetha mwena ũrĩa ihuha rĩ ndaikarĩra ihuha rĩkahutia ngakomborithio nyũmba ĩyo ĩna ndundu na ndiramenya andũ mathugumage ũrĩrĩ nginya wakora atumia kahinda-inĩ gake ka mweri arathuguma ũrĩrĩ na nĩ mũtumia warĩ na ndundu nyũmba mwiroreri wakwa nĩ ndakonyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ wĩ kũrĩa ũrĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ na ngwĩraga nĩ ngwendete mũno makĩria asanti na nĩ njũĩ nĩ watinda oro wega ndĩna maũndũ mega mũno ngoretwo ndĩnamo na nĩ ngoretwo ngĩkũmenyithia mbere nene nĩ ndĩrakwĩrire we ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũrĩma ndĩna mũgũnda mwega mũno ũngĩrĩma na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa tondũ nĩ ngoretwo ngĩendia mĩgũnda rĩ andũ nĩ mararĩma ndakwĩra o wĩikarĩte oro hau nĩ kũrĩ andũ mokaga ũkaigua mũndũ nĩ agũra mũgũnda eka 5 ũngĩ 10 ũguo na nĩ ũkĩonaga nĩ ndĩmwendagĩria maĩka ma mĩgũnda na rĩu mũgũnda ũrĩa ndĩna guo thaa ici rĩ ndĩrakwĩrire ndĩna mũgũnda ũhutĩtie rũĩ rwa Tana na kũndũ kũu nĩ andũ marĩmaga ndigwĩciria he kũndũ kũrĩmagwo meroni ta kũndũ kũu ndĩrakwĩra rĩu ũngĩenda kũrĩma meroni ũngĩenda kũrĩma nyanya ũngĩenda kũrĩma itũngũrũ ũngĩenda kũrĩma njũgũ kũndũ kũrĩa nĩ kwega mũno very fertile na nĩ wahĩtũka Kithioko hau mbere wĩingĩre nginya harĩa rũĩ rũrĩ mũgũnda ũhutĩtie rũĩ ũguo harĩa ũkũrĩma wega mũno kayona nĩ ndoire kanuthu gakwa nĩgetha ndĩriti ngakĩrĩmaga tũindo hau ũguo na andũ nĩ marĩmĩte mũno nĩ gwĩkĩrwo tũbica hau ũguo ona indo ta macungwa na maembe tarĩu he mũthuri ndakorire handĩte maembe mũgũnda ĩka ĩmwe maembe mathaka mũno mũgũnda ũcio nĩ ũramũthũkũmĩra mbeca na ndarĩ gũkũ actually ũcio diaspora ũguo nĩ kũndũ kwega na ndĩna mũgũnda ĩka ĩmwe gũkwenderia 1.5 mũgũnda wĩ handũ ũngĩrĩma very productive na bei ĩyo nĩ njega na ndamwĩrire mĩgũnda ĩrĩa ĩhutĩtie rũĩ ndĩonekaga tarĩu mũndũ ũrĩa watũmire tuone mũgũnda ũcio tondũ anjĩrĩte tene ta mĩeri 6 mĩthiru akanjĩra Simon ũgĩkona handũ hena mũgũnda ũhutĩtie rũĩ handũ ingĩrĩma rĩ njĩra mũgũnda ũrĩa tũrakĩonire rĩ oya kiasi kĩrĩa aroire rĩ ndĩratigwo ona kamũgũnda kanini tũratigwo na kamũgũnda kanini ũguo mũndũ ũrĩa ũkwenda ĩka ĩmwe nĩ 1.5 nuthu wenda nuthu nĩ 750 na no ũhũre namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 iyo nĩ namba ya Tayari Lands and Housing kana ona nĩ no ũhũre na 0724 33 3313 ndakwĩra mũgũnda ũcio ũngĩoya mũrata wakwa within 1 year nĩ ũgũkorwo wacokia mbeca ciaku
I'm telling you this for free. Ona ungikihanda itunguru mugunda ikemwe kore ciria hau itunguru no gethaga na meri 3 ina ri nduike mathabu ona nduthiurore itunguru ikemwe uheagwo ikuheaga faida ya mbeca cigana kana nyanya. Undu ucio ungi ndina broti iria ngwendagiria hau kithioko icio ngwiraga nacio cihutitie rami cia 250 ni handu hega muno na taru he andu twendeirie hau na ndorire ni makite tu froti hau riu ni makwambia gukomborithia ni handu hega ndakuria ni handu ngiaka tu froti 250 broti ya 50 by 100 na wakenda kuriha na installment euka 280 wigire deposit ya 50 balance urihe na meri 6 nguririkanie broti iria twina cio Joska cia 600 ngwiraga icio ci faraini ci handu hetagwo Ndofoini gatauni getagwo Ndofoini na ngwiraga hau he barabara iri nyitithanagia Kagundo Road na Mombasa Road. Broti icio nacio ngakwenderia 600 kundu ngiaka kana hihi kundu ngikigura uge njetereta miaka 2 ngakiendia gora goro tondu taru hindi ya twendetie ku twendetie 350 na riu nona nikinyitie 600 na actually hau ni thio turendia raithi nona wenda kuriha na installment ukuigira deposit ya 100 balance urihe na meri 6 no installment shuka 650. Broti cia isinya cirio kuo isinya ngwendageria 450 wenda broti isinya ni gutuhurira namba ya thimu Juja ungenda broti Juja twina ndina broti imwe na haria athi ya 900 na ndina broti ingi haha Juja ukiingira Juja just like 5 minutes cia 2.5 in a gated community icio ne njirigire kundu kuirige wega kundu kuirige kundu gwa kamuci waku wa guikara no ukigure ona icio ngienda mwe karibu sana na wakienda bado mugunda ikemwe okuria twina bado ya ciringi 800 ndikane mwaki guhoro cio producer ndiramenyorera njira sawa ndanyita uria producer ranjira uguo wenda mugunda ikemwe na kuria mwena wa Matu migunda ya 800 kundu ngirima no utwaririe na namba icio cia thimu undu ucio ngi negikorwo wi hau na no wende guthoma maundu maria tukoretwo tukifundithania guku gwitu about film production, about graphic design, about animation, about AI. Actually, adoria marathoma videography, photography, ni turamafundithia about creative videos. Tukamafundithia maundu ma AI. Ndiu kana urakiona uria maundu marathi ma advanced. Na ndimwiraga guku, mundu oka guku ugi uria tumuheaga. Au mana kud hatire kindu kingi agathie gwetherera. Ni hinya muno murutu ume kundu guku. Acoke athie na kuambia kuga ni ndathire thukuru gwa Saimo na ngicoka ngiuma na riu nduraga njikarite oro ugu ucio no iyo no ngaire tugaga mburi ya kura kana ire ya gukwekuaga ona rwanio no ithu ni tumikaga sure ni twako equip wega na practical tugakuhe skills ciothe iria irabatarania okorwo ni indo iria ciothe turafundithania nacio tugafundithia indo cia gikiro kia iguru muno ati na tugakuonereria gacira kega tugaku advice tugagutara ati ona wauma guku ma ndugathie wikare oro uguo kothi icio ciothe film, videography, photography, graphic design, animation, fine art, content creation, vlogging, whether go to a vlogger mwega muno. Actually we have professional, twina very professional journalism, digital marketing, maundu macio mothe twina mo na ngwire undu umwe whether certificate ni tugukuhe whether ndigwika diploma, we have everything, whether short course we have them. Undu gwika na utuhuria na namba ya thimu 0724 3313 0724333313 tusherere tu please na tondu reke ngwire tondu na marihi maitu ni turihagia wega tutirugagirira ugi compare na ingi na thukuru ingi tukurihagia wega kuringana na kiria turakuhe na ndukerira woka guku gwitu karibuni sana ni ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi mwe kuria muri ndore mwe guku Kenya and diaspora mko karibu sana thini wa mitambo ino itu Ngai atuheire maritwa makwa ni kama kawaida Simon K na muthenya wa umuthi ndina evangelist na nijui last week on Friday nitwasheire rugano rwa evangelist part 1 ama episode 1 na tukiuga nituguthie na mbere na ninyonete wendo muingi muno mukoretwo mukione evangelist comments ginya ndirona ni murumagirira na mwana murumirira na njira ingi na tondu riu kiriko ni thiri nikio twagicoka haha muthenya wa umuthi na nigetha tukihote guthi na mbere kuma haria twatigireire na rugano ruru bado evangelist gwire undu ungi ni rutwikite uteithio munene muno kuri eroreria aitu
kugerera comments na feedback ona thimu iria ndirakihurirwo uguo ngai akurathime muno onawe ni undu wa gwitikira guka gukuruta testimony yo gushare na eroreria yaitu na ni utwikite uteithio kurio so we karibu ringi muthenya wa umuthi na kuma hau riu ngugikunengera rwa nigetha ukimageithie na tucoke tuthie na mbere. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ya Simon K. Again, I'm Evangelist Martin Ndungu. Nego. Ni honokete Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ni njui ni gakinya Jerusalemu. It doesn't matter. Maandiko matwiraga Jerusalemu ni goka guku thi o kuria gakorwo ku ni njira. O gakinya. Kuri gakorwo. Nego. No nyende twaga tucokerie Ngai ngatho. Tondu ni nyendete muno kwanjiriria na Yohana hingo ĩngĩ ni ndatwikire a bit late. Ngiuka nyingirite. Niguo. No nyende tucokie ngatho. Niguo. Tumshukuru Baba. Amen. Baba thiini wa ritwa ria Jesu ni tuoka mbere yaku. Ndiguko kwa Simon K. Ndio ndo wa glory yaku Ngai. Amen. I just want to glorify you my Redeemer. Na maundu maria manene unjikiire na manini na kunene wana nduta. In Jesus name. Ndakuhoya urathime institution ino. Amen. Muthulio mutware kunene. Amen. Mwike maundu magegania. Tikundu kuingi Ngai witikagiria andu angi gutonya, but because you have given me that priority ya kuingira guku. Amen. Na tukaiguana na muthulio na akicoka kumurathima. Amen. Na family yake. Also the family, the big family of Simon K ambao wanamfuata. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Wote na wafunika na damu ya Yesu na ninasema Mungu awabariki. So I cover myself with the blood of Jesus. Na ninaponena Roho Mtakatifu tumia ulimi wangu kunena kama ilivyo mapenzi yako. Na jiashiria kwako unitumie. We cover ourselves with the blood of Jesus. And the Father we speak because of you. Come Jesus and be in our midst. Amen. In Jesus mighty name twaha na twashokia ngatho. Amen. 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 Riu Simon K. Aria andu nyonete ma address thiini wa comment. Kwaja he mundu mororirie no nyambe highlight kidogo tu. Arori Nyandarua ri kwi nyoka ciumite ku. Ni kuri different kind. Na agacoka koria hau atiriri. Muga agaquote. Mwathi ya cukuru na ngari. Riu ningi no atengera utari iratu githie thukuru. Oh, ndori comment yo akinya kiongo kia. Aha. Riu ri. Hari undu mwe kwenda kuga. Na no njugaga kaingi. Hari irumi cio ago ne andu bara. Ugakoraga yoire kirumi wathie nakio. Giatura gikurite na nduri hingo geka atia. Niguo. Mundu agikomentire ambaga gutwiria horo na njira ki. Niguo. Njega. Twatwaragwo cukuru na ngari ni baba rucini. That is primary school. Niguo. Tondu kwina he ona ni tondu ndari wa asimari. No nginya ngiatwarwo cukuru iriku. Iyo. Thaa mugwanja ri no nginya turithie ranji na kwiriwa. Oh, niguo. We nona mitugo ya ihe itirenda iratu tondu twigicagi no menyete guthie maguru matheri. Niguo. Ni ndathie ranji ri ni wira wa iratu ndire na ki. Ndire naguo. Ni ngutengera tondu ni njugua ndi comfort. We nona ihe ciana cia gicagi. Actually ni rugire hau ukiuma ranji. Ngiuma gicoka riu ngiuma ranji. Niguo. Ni rio ndiracemania ndathi gukinya nyoka iriku. Second ri. Nyoka iria ikoragwo gwitu ni cia green. Niguo. Ligandire cigakorwo ge kanini kana kenene ri. Igikuruma ri no effect ina ki. Niguo. Ni kiria ndakorire ni nyoka how big it was and how small it was. But do magara jijokete ki. Niguo. Lu mu comment yo ri. Ari mone kai. Kiuria kingi ndiroririo. Very sensitive question. No wega uki address haha. Na ningwenda wambe ugithome. Thomera. Thoma. Maitho ni njikira miwani nigetha ni ndionaga kunene. Njikira miwani nigetha ndehe kindu hakuhi. Uyu kwanza aranjukire nginya inbox. It's very sensitive. Dikirehe. Hi Simon, I have listened to Ev Martin and he has said Muiro is his spiritual father. In the social media, we hear people say Muiro is not good. He's accused about something, but still God tells him he's his spiritual father. With your wisdom and professionalism, please, when he comes back, ask him about it. This will help. Will really help me to know more about God. Please don't ignore.
riu ri kiuria kiu ndĩroririo nĩ andũ erĩ thikiriria ni ora ndithomagira andu maandiko nĩguo ndimera makagugu no niki Saimo twarirwo ni mamu wanyu Sunday school ugithomithio nĩguo ugiuka secondary tugithoma CRI guku tutithira muriko twina ina society gikuini ni tukoretwo na CRI uguo mundu akiaga agitinda thomera maandiko ni ndimoi no ni ngoragwo ndi na kwira andu thiuka gugu ndira gukwira atiri muhunjia he maandiko mauga atiriri andu amwe ri makahuthirwo ni Ngai ta ndaraca nĩguo magero iguru no matigeka atia okay ni ahonoki ni andu acio bari ahonoki no mena gift yake maandiko mauga hari group ya andu makaigwo ta ndaraca nĩguo magero ni andu makiringa mathie kwa Ngai na matonye Jerusalem no matigatonya nĩguo nona no ngirora haha thiini wa Revelation handu harari uhoro wa riri kuri andu amwe makuga atiri judgment ini iria ni wamenya mwathani twaringaga ciama thiini wa ritwa riaku ni wamenya mwathani twekaga ABCD ni undu waku twarutire mawira tofauti ni undu waku na akiamere thii ndimui riu ndirenda tuke haha handaraca ri mundu uria uraringia andu ri ti mundu utoi Ngai nĩguo ni mundu hetwo kiheo ni Ngai na kiugo nena kiugo no ni ethukirie Jesu Kristo ri akarathima kana Ngai akiukire thiini wake ri akirutithia wira thiini wa mundu uriku nĩguo no endageka atia ni acio rona makiagana guku na no mararuta andu kwa ngoma riu ndirenda tuke haha handaraca regardless yo ria mundu uyo oi muiru kana atamui ri ni tuingire haria Jesu Kristo ugire amwe ni magatuika ki ndaraca na maringirwo twina 7 brothers ciari ho thiini wa New Testament ciahunjagia thiini wa ritwa ria Jesu uria hunjagio ni Paulo na daimono igeka atia no muthenya umwe daimono imwe thiini wa mundu ikimuria inyu mwia Biblia yuga andu acio bahingirirwo nyumba maumire batari nguo ni kuhurwo ni mundu ki riu ndenda kuria atiriri aruti daimono na ritwa ria Paulo na ria Jesu ri mari na Jesu niko igugocire ni guthoma matiari na tuge matiari na Jesu mahuthagira kanua gaka kurutithia ritwa wira kiugo kiu hinya tondu ko mari na Jesu matingioririo ni mucukani mwea inyue tondu o matiui Kai niguo riu ri gucokeria mundu uyu atiriri angikorwo ni kuri maandiko ni mugaga kuri andu ndaraca ri kuringana nake ri na uria oi ri na uria oi muiru ri ndakimutue ndaraca niguo turinge kuringana nake uria mui ni amutue ndaraca very true twike atia niguo tondu riri muhunjia ungikuo ni ruwi tari uguo ndironete haria haitu ruai ndungikira muthuri umare uga ngari yakwa ina injini nditu ndingikuo arutagwo irima ni mai marekire atia maramukuire ungikuo ni mai we manjie guthii uguo ona one karokonda mundu akanyitaga akigerie ki atia kahota kumuteithia kiria necessary niguo ndagitue muhunjia ni ndaraca kurigana na maandiko niguo kira ciugo cia kuhinya tondu wariri ona ni ringi no tukiguaga guku mwe guku andu-ini na social media muhunjia ng'ania no tondu ni nyendete guthikiriria hunjia muno ni ukira guo kaigua muhunjia ucio na akorwo ni eragwo mahe kiugo ugakendeithia we ndaraca ri niguo nona kirori kiria kirutaga gikuaga itinga gikaigirirwo iguru itinga riu ritingiuma hatari kinyamu kiria kirekagio niguo kinyamu kiu no nginya giki atia gikorwo ho hangikorwo hatari ni macokanirie tiri uke iguru kirori giturumithio ha nigetha ng'ombe ciume niguo kinyamu kiu ri nikigituike nikio muhunjia uriku uyu eke atia niguo riu rugano ru rungiaroria ri ni tofauti niguo second kegucokia handu hangi mutumia umwe waturaga aragiarirwo ni arumiire atumwo ri rimwe Paulo akimurwo akiuga no uyu ri tu wa mwena witu no umenye ni ikarite nao ihinda inene muno ungikorana nake angikorwo thiini waku kuri na roho niguo no korwo ni ikarite wega niguo
mundu mukurani wa mundu ina roho wa Ngai thiini wake na mundu utari na roho mwega ri no nginya akorwo ari ikinya rimwe mbere nigetha Ngai eke atia niguo ona ni ndaneyuria kiuria kiu ngithii kwa ndungata ya Ngai ri ni ndorurite Nairobi muno yo wega ni ndanaingatwo makanitha muhunjia ni guthiaga kanitha ukahoyo kirira kuma kuria ndiraumire ukero ucio arokire gukani na meri 6 ona kuo kana we gwika atia muhunjia karugama haria akauga na guku kwi mundu twerwo ngania githe ndukire hana aruta wira ona guku ndugwikara no gwika atia ni ri njaritie Ngai makanitha-ini murata wakwa tondu ithuĩ tutionire kanitha ni baba uguo niguo tutire twaigua niguo ni ni wa mbere gutonya kanitha-ini baba kanjuria kana ni kuguruka ngurukite ithuĩ tutiui kanitha niguo riu ngiaria horo wa kumenya Ngai ri ni ni ngeretie gucaria Ngai uria gweka atia na ni ngwenda gukwira ni njaritie tondu ni ndirikana higwe mwe ndathire na Ivasha ndari na thina muingi muno na ndendaga njira ingiteithika ngicemania na mutumia akinjira ndunguka ngutware handu hoerwo ngitwarwo kabati kanyumba ngikora mutumia ari mu na gitambaya kieru akijira no kamwana ke na nona mutumia uyu ri no kuri undu ngikara wa shaitani akuhumberiri wake waro amoko make uri ikarite ri ngaigua ndina guoya akijiriye Ngai ajira wina murimu wa asima nguhonia na rema ndare naguo muthurumia ucio ajiriye thiugire nona adutire kibuyu karita 5 akijira take wikire mai uthi ucio kabati ucarie mai undehere nigetha ngwike uria Ngai ajira ngimwihari numamire wajira thie kabati ngacarie mai na we no uikaine guko ainu kabati we ndukiona mai akijira keke ndute makwa me haha nyumba yake ni aihiga thiminde thi na ndiri kapeti mai igite rungu rwari na tubuyu akicomora kabuyu kamwe karita 5 mai macio mena wiki hau urecia mahuana atia akinyonia karumuna hau akijira uthii na hau thiini akina ikombe kirangi nyitangira thigire ta ici akijira ukanywa igire oikia ciara kanua uhatahika mai macio nyue mathire ni gutahikio direka atia uratahikio lita cigana 5 ndakikira ngirathi igiri ngehuriria ngaikia ciara ngatahika ngeka atia ngirikia mwiri wari heho tondu mai mauma mahehu no ngirikia ndona akijamu kihiana gista kigana kametha gaka kirameta meta haha iguru githaka muno ngirikia akijita akijira no rikirie yuka mwana wakwa akihihiria mai ndungu ni gikombe kiria kinene gya Kinyiri ya ifati kinene no akiona kina ngirathi ta igiri akihihia mai mahiu akijigira hau hot water akijira tatu ntanywa to mai to ginywa mutumia ucio akijira na kuma muthe ndukana nywa mai mahehu Ngai ni akugiria na murimu wa asthma ndwathirira na ndwathirire to gucoka ukakuhona 2002 ndira ukira ati Saimo danirire miaka 10 igioire ngirathi ya mai teno njugiririo uguo igikinya mwisho ndanyitagwo ni thiurura ngagwa 10 years ndacokire gwikwo deliverance ndigwa Krisco na Ikuru ni pastor Kanieki animal card na Ikuru riu ni tutige kuoya maundu for granted riu twacoke ha muiru ni ndorura Nairobi muno ri ndathoma kanitha umwe wa Nairobi o umwe wa redeemed niguo na kuu ni kundu gitereke gacereku na ngikara wega muno no ni ndahikania ngirio ni thina Saimo ginya ciringi 50 uguo kana igana ria guthie kanitha na mutumia wakwa tumite kayona tuthie haria kanitha uri na ni ciringi 20 ndiari niguo riro wa Ngai akejiria kwa ndungu ukira wake up and break your foolishness and journey muiru goragia Ngai muiru no na ndimoi ngero muiru ni githima kimwe kiri Nairobi kino tonga mundu hete giheo gyo tonga ati ucio angikuigirira guoko kana urute mbeca kuri we ni ugutonga na ndatwarirwo haria KPCU nona haha kahua road about iyo ngirona na githima giki ngona gatunyoni turoka tukanyua turia twanyua tugacoka gitingaita ngirode ndo tonye githima-ini giki na gitumi ya utuma ngutume githima-ini giki wina thina muingi muno ndenda ngurathime na ndungata iria ndirona ina kirathimo gyo tonga niyo waruta mbeca kuo ni ndathire ngithie ngirega ngikara ndegete muthenya umwe ngithie kigongona-ini o kiu ndathiaga redeemed hingo ya worship ri mundu uria watongoragia worship na ni arakuire muthenya ungi ri
roho wa Ngai uri tuete moko iguru tukiworship ngigua ndero ndungu atita ndungu nikuo kile uri twale kwa Kenyere. Why don't you break your foolishness? Gimuria, what am I supposed to do? Othie kigogona-ini kiu kia muiro ngutumite. Ngimwira ndina ciringi 30 muhuko na ni cia kuinuka. Roho wa Ngai akinjira wina 30 uingire ngari yaku mahuruma na 10 urugame ucoke wathi wathoma kigogona-ini kiu uhuthire ciringi 20 uinuke kwanyu kayore ona ngikurathima. Niguo ndekire. Ni ndioi muiro kuri ari. Nderi wathi tauni uririe guothe ni ukuna kanitha ucio. Kana uri kinya thaa cigana. Ndakithira aria ndaigirwo ni ngari ngiuria aria ndoririe makinjira odioni ndari ya mbere. Muhunjia ndathie odioni ngithoma wiki ya mbere, ngithoma wiki ya keri, ngithoma wiki ya gatatu. Mundu ucio tagwate no nyenda ingire inbox thikiriria wiki ya kaigana ya gatatu na nyambe ngukati haha itanathie na mbere na wira ucio nguri atiriri ona ni ndaregete muiru ngaigua ndiramwenda niguo na ngehera roho wa Ngai ndaririo ni Kristo ajuria ndungu ungithii urihe ngari ya guthie Mombasa ri reke athie ni mundu waku ungithii urihe ngari ya guthie Mombasa ri urihe tigiti no neo iro ngari irakura thaa 2 ri no ari hatigiti na wina indo ciethi no ane orithiti na ni mwatuka mukura thaa cigana thaingiri indo irio renda cibokerwo ngari ni ri conductor na ikanga ri na ndereba manjirie kucibokera ithaa ria thinacara we na ume ngari ni uthie haria nigetha muiguanire na conductor uhoro wa gwiki indo cia kuiguru we wathi wira waku Mombasa riu ni Kristo ajuria uguo mugiikia indo haha ri conductor we akurihie goro urege mwanjirie kuhiana ta mutaraiguana anjirie kuga ni akuruta indo cia kuiguru anjirie na akurehe bunjo ukore ni muruire mwarua na ariha riu ajuririe atiriri to ni ukurihite na ni mwarua na ikanga na mwarua na nderefari ni uguthie na mbathi wana uthie nayo urihite riu ugika atia thank you riu Kristo ajuririe atiriri weri muiru ni nderefa niguo asimu muiru ni ikanga no ne muiru na mbathi irathie ne na kiheo githiini wake kirutaga wira niguo tigana na macio mangi we uraigua mbathi no nginya wike atia niguo na mbathi ti muiru ni nderefa kana ni ikanga mbathi no nginya wike atia niguo he kindu githiini wa muhunjia ucio regardless of what people says niguo nona na ngikigua ndaiganira niguo ni ndarega kuruta gicunje ndakinyete handu kwa ndigucoka kuruta ndaigua ndiraheneka twagithikiriria wa Njiro ndakirire muthenya umwe ngirwo nduwi muici we Kristo akanjagiria gwaka nyumba ndungwe muici ngimwira ngiire kwa akenja muici sana ngimwira tangaria vizuri ni ngwenda kuga atiriri Jesus is my personal savior ni kwendete ndakwaria muno tondu andu mona ata ndi fanatic kana andu maketigira no ni relationship yakwa na Kristo ri ikoragwo haha ni ona tari hai ngojera kuma haha ngiuma hau ngukwira garonda about ini kau ngithie Nyeri hari handu ndathiaga ngikora he jamu ndekirire worship ngari-ini yanjiriria kuina nginyitwo ni gatoro ndi jamu-ini ni haria ndeiguirire ri ndonire mundu uikarite na ni wina nguo cia white na ngari ibara thiete speed ya igana aya yathie kiingira ile jamu-ini ndio ni tuigirire jamu-ini ndekira worship ndanyitwo ni gatoro tondu ngari kiri handi breki no haria ndeiguirire riria ndokirire ndokirire ngari iraingira uguo no na ngari urithie ikaga uguo igeterere no hituke thie anjirire reke ngutware nginya ngumirie jamu-ini ino ni ngiukira ndakorire kabitwo ni nguo cia white mwiri wo moko manyitite ndereba ngari na mori he moko mangi ndirona manyitanitie ngari nani andorire uguo akinyumiria haruiru what really let us be serious about issues ndakuhe horo wa mwiru bathi no nginya wike atia niguo na no nginya andu makaringa
magereire ndaraca iguru Niguo. it doesn't matter ucio no endi wa Ngai Niguo. ka muiru ni ndaraca I don't care no ni ngeraga ha Au. riu kiuria kiu aroria ri ni ni nguiganira Niguo. na njuge Ngai amurathime Ĩĩ. ngukaga haha ndarikia kuingira kwa muiru undu ukaga wiiganiriire Niguo. ni ndaigira kwa muiru nginina wiki ya keri ya gatatu ri 94 98 hau uguo ni ndakoretwo nyonete mbeca cia ngeka uguo ndiri wa irimu arahunjia Uhuru Park ri ndendagia ibungo guku Nairobi fungo buttons Ibungo renderia u matuka-ini ma nguo cia tumia na nyororo ici cia mibuto ibungo ici ciendagio ici twendagia na nguruci ringi ni utaga mundu 12 riu ni ndoka Nairobi ndondomire Naikuru ri ndoka guku Nairobi ira ndambire kuruta no akwendia ibungo na ndathia na briefcase na tai na ngatheti riu ndagioka Nairobi ni ndanjirie kwendia ibungo iria ndendagia Naikuru muthenya umwe ri wikorwo gutari wira ni hingo ya Kenya Fathi ngiuka ndikara Kayole ni ndoka ndaumire ndathire ruga ngikara Kayole ruga ndikarire ngikira bathi ngiuka tauni ngiuka ndokaga kugira andu indo nduka yetagwo Vima store iyo na riu nduka iyo ihoyete ibungo ngara niguo nona haria roundabout ni ya kuingira thoko haria he Equity kibathi kia namba 42 giathiaga giathiaga Dodora kigereire Thika Road 42 kiari na namba cia red haria KPCU ri karoundabout ni kau ri gigicuhirira giguka giuke uguo giuka Riverside kia batirire nigetha kigere ngara giuke kioe itagwa atenjire o Murang'a Road kana itagwa atenjire kiumire Thika Road itanakwo ore ndakinya roundabout ni ya kuingira thoko haha ya ngara ngiruga murango wa thutha ndaruga ri ngiona mbeca 4,000 bara muhunjia mbeca icio ciohetwo guo igacoka ikohwo guo nona ikagwa bara cikarite atia ni ndahuririe guo mbeca ngiona ngikira muhuko ngira Ngai what a wonderful days today kicoka ngiuria Ngai what have I done that I have received 4,000 at such an early morning like this but altogether ni twaheagwo horo no irimu muno gatwira ona mbeca icio cia devotion pamuona murehe ni mbeca ciakwa ngioya tumjungs turaini wonaga tuigirite inde ruwe kwa irimu kana kwa muiru ngiona mbeca ndiajonete kwa muiru riu ndienda guka gukurehere haria riu tukunyitana na muiru muno mbeca ndonete itanathie ku nie ri mbeca ndona ri ngioya na tondu Uhuru Park wa irimu okaga every second week of the month nyoka Uhuru Park na ndari muthii muno riu ni atwiraga ona mbeca icio to ni ukwona na record ati mbeca cia devotion pani irarekio nie ni ndakirogotire 4,000 na ngikiuga ngikoro ni cia haithiru ni cia ngomari ukirute gicunji gia 10 ni ndakirutite ku Uhuru ma kuri kanitha-ini ndathia ndikora kugweta kanitha ni ndakirutire mbeca ciakwa kuu gicunji kia 4,000 githiti 400 ni ndakirutite riu ri no ndathie hwai-ini mbeca ici ndaciona muthenya ri ndu kwamba kuruta gicunji muthenya ucio tondu Sunday ni kuri kanitha ni ro gathie kanitha ni ndawa ya mbeca ri ngigira handu kamwanya-ini nona ngara uguo tumianya twa nyumba ri ko itiganite ngikunjura ngikora ni 4,000 ngikena ndainuka tondu ndari na thina muingiri tuikara nyumba Kayole soeto ya 600 ndahotire kuona muthenya ucio ngiuma mucii ri mutumia akwa ni akoretwo njira atiriri naona mbeca ri hingo car kit ni rio ari iguru muno udehere maguta ma street car kit metagwo penas matire mariganira gicuba ukidehere hwai-ini ugiuka ona mbia tondu ari na car kit nie ri ni ngithithi akiona mbia hwai-ini ngigera nduka-ini ngigura maguta gicoka ngigera Soweto handu twagura nyama twacokire kumenya ni cia bunda thutha Soweto na mundu ucio acokire akijitwo na giuka mitandao-ini ngigura nyama nuthu nigetha tukirie atiriri ndakoma ri ta thaa 5 ri tutiraikara karumu kamwe kahia no nyumba ino tuigite uriri haria mutumia arugagira hau kianda kairia gaka wothe hena metha haha na gigiti haha murango ya
uriri wi haria twi kona gitu akoma ri nyumba ni agorofa ni plaster diteno thaa ithano thaa thita igĩkinya mathaa macio ma thaa thita thaa mũgwanja ngĩigua mũndũ ũranjĩta ndung'ũ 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 ngacaria kũrĩa ndĩretwo ndireka atĩa ndũrona ngĩũria mũndũ nĩ anjĩtire mũno rĩu anjĩtarĩ roho wa Ngai akĩnjĩra hoya anjia gũthioma ngĩthioma ta ndagĩka 30 ngĩthioma we nĩ ngũhoya no roho wa Ngai akĩnjĩra hoye mũndũ ũcio nĩ etanĩte ta maita matatũ ndung'ũ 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 etanaga ũguo agakira ndung'ũ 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 agakira rĩu etana rĩa mbere rĩ ndokĩrire ngĩrora mũrango-inĩ kana nĩ mũndũ ũranjĩta ndeĩrire andũ arĩa twĩ nao gũkũ Broti no kohe mũndũ mũrwaru ĩ aenda tũmũteithie gũthiĩ thibitarĩ kuma Soweto hau kumĩra bara kwarĩ kũru hingo ya Seven Brothers ngĩkora hatirĩ agĩtana rĩa kerĩ ngĩrora ngĩkora hatirĩ ndacoka nĩrĩo roho wa Ngai anjĩrire mũndũ ũcio wagwĩta rĩ nĩ devil worshipper na nĩwe mwene mbeca iria onire rĩu nũ ũcio wĩ hau kona-inĩ ĩyo nyũmba hau igũrũ ngĩũria Kristo rĩu ndorire roho wa Ngai rĩu njĩke atĩa akĩnjĩra it's okay don't worry nĩ agũgwĩta na agwĩta wĩtĩke na nĩ agũgũthomera no ũndũ harĩ rĩ nĩ ndamũhe rũtha arehe mũrimũ wa ngothi gwaku tondũ ndakũninĩra icio ya mbeca icio ũguo rĩ ũriũ wao nĩ kũrota ũrekire atĩa ũrarotire ndĩenda ũgĩe na ũira ũrĩkũ na ũira ũcio nĩ ngwenda ũtũũre ũrutĩte na mũrimũ wa ngothi ũgathira gwaku rĩrĩa ngarĩ ngauga no aigania kũruta niĩ ngĩgĩtwo nĩ mũthuri ngĩtĩka akĩnjĩra tondũ mwĩragwo nĩ wa irimũ mũthiĩ mũkoe mbeca cia devil tondũ nĩma nĩ kwarĩ na mbeca icio ndũtige kwaria caimũ we oria kana nĩ kwarĩ ndũrie kana nĩ kũrĩ tiga kũria kana nĩ kwarĩ toria kana nĩ kũrĩ ũria kĩũria kĩu rĩu rĩ 96 ndoete mbeca icio 96 niĩ rĩ akĩnjĩra ona gwĩtwo mwĩtĩke mũthuri ũcio anjĩtanjĩrie ndũng'ũki mbere mbere niĩ njĩtagwo Ng'ania nyumĩte Mombasa ndĩrokĩte na mbathi ya ũtukũ ndĩroya ngari kũu taũni ndĩrathiĩ ngĩrekagia mbeca we ũrĩ ũmwe wa arĩa maracionire no tondũ nĩ ndĩragirio nĩ mũthuri ũcio ũhoro waku we ngerore ingĩakũgera ingĩatonya kwanyu ũguo bamĩrĩ-inĩ yanyu gũtirĩ mũndũ ingĩatigia nĩmwaco akĩnjĩra nĩ ndaheo rũtha rwa kũrehe mũrimũ wa ngothi gwaku nĩgetha wĩtĩkagie mbeca icio ti njega no akanyamũ gaka gaka gatithiraga hau ndwandĩka hakaga ndawa mũtumia wakwa maguta macio ndamũgũrĩire arĩkia kwĩhaka rĩ anjĩirie kuma ndandirobu irauma mahira mũtwe kana gaka ndĩnako nginya ngĩgĩa ga kerĩ ciana iraimba kĩhũha kiumage ngirathi nuthu ya mahira rĩu ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ na rĩ kwaria ũguo to mwanake ũyũ hana nĩ mũnini no ngĩaria to kĩrĩra no agathoni sehemu yangu ya siri ĩkĩhiana nonaga ũrĩa mũndũ agĩaga kĩroruha tũroruha ũgakereka ngĩhiana tarĩ guo sehemu yangu ya siri ĩkĩte atĩa gũkereka no akĩona ruo rũu rĩrĩa wakinyĩrwo nĩ kũrĩ ũndũ ũrenda ruo nĩ ruo mwĩrĩ mahũha kwanja ndambire ngiuma mahũha ma ndoimaga ihũha rĩmwe mwena na matĩrauma handũ hangĩ na thutha rĩrĩ rĩngĩ rĩkauma mwena ũyũ gũkũ matũra ndiũĩ kana nĩ mahonu kana nĩ maroneka moko makwa ngĩmarora gũkũ rĩ nĩ kuona nĩ ona kũndũ kũirũ rĩu njĩra Ngai ũhonete ona ũngĩrora nona haha ũngĩrora ona ũngĩndora magũrũ nĩ ũkuona na kĩndũ bani mbeca ici irutaga ũndũ cirutaga ũndũ twin ndatua gwĩthwa haha njĩrie gwĩthwa na mwena ũgakora nĩ njĩkire atĩa cingĩtuĩka irauma gũtũ rĩu haha he kanyamũ ona karekĩragwo ndawa ira nĩ mũtumia wakwa ndakahihinya mũrimũ ũcio wa ngothi ũkĩngia na bamĩrĩ yakwa ũkĩnyita ciana ciakwa kila mtu kwangu mahũha nĩ ndirikanaga rĩmwe mũtumia ndorire ũguo nĩ ndĩrathiĩ kwendia indo kĩbĩra
mahuha maingihire agitinangia diaper ya mwana nona diaper ria igana akioha uguo nona guo thuraini yakwa thiini na iguru ri agatumira mwena iguru nigetha mwena uria ihuha ri ndaikarira ihuha ri kahutia nigetha matige kumira ngoini na thutha uro nginya diaper ngai mutumia akwa atumira uguo ngoini mwena uria ina ihuha akamenya ni uriku nguo ria ndirakira rucini akamikira kiraka niguo nigetha mahira ma matige gwika atia niguo riu ri ndaikara na wana ucio muthuri uyu riria njariirie haha njirire atiriri ni ndi Mombasa na nindagirio kurehe murimu gwaku no undu hari murimu wa ngothi ni ndagirio gukuraga we ingiakunina na family yaku na andu anyu akinjira riu tondu ndaheo ni ngiririo gukumarisa ri murimu wa ngothi ni heirwo rutha ngurehere akinjira atiri muthuri ucio akiaria hau akinjira tarora mbere yaku ngirora hare athi akinjira nona kora gaka kari na erute nona akanyamo gaka kora turia twa yeru kaya karuga goguo ta mita 5 akinjira nona kora gaka ndi Mombasa ni ndakarekereria muthenya uria gakinya gwaku Nairobi nirio murimu geka atia gakirugo guo agagithie ndumaini akinjira ngojea no horo cio gikinya ndira ukwira atiri twaninie kuma higo muthuri ucio ajaririe twaninie meri 3 muthenya umwe ri nyumba no niguthamaga nyumba gaka riu ndiraririo riu thamire kayore kundu ko riu nyumba ingi ya double to riu family yakwa ni anjia kuneneha kaira gakwa ri nikanjia kwagira riu ri muthenya umwe wa mithenya ri nyumba ici ndakomborire double ri imwe na murango haha no ngwa kuma mwena uria na ina kamurango gatagati murango uria wa mwena uria wa bedroom itu ri wi gate-ini naguo ungiri wi haha riu haha haria murango uyu waingira uguo hau niho he murango wa kuma na nja na nikuo bedroom itu riu ri njikarite haha hwai-ini ngihoya uria mundu ikaraga gite-ini arikia kuria ri nginyitwo ni gatoro uria nona uria thitukaga ngiona kora gatonyera murango uria wa bedroom ndikaire haha thingi kona twaigite nona mapaleti ma tugurutaga industry area ndamaigite thi nyumba nigetha kindu giothe kingihutania indo itige kuhutia thi haria igite nguo ingi nguo ni guire mathanduku uguo riu nyumba yakwa ni ndaigite mwena umwe pilot haria nguo cigitwo haria mitungi ya mai igitwo itige kuhutia thi ngiona kora gatonya uguo agitonya rungu rwa nyumba agitonya pilot ni akigira bedroom gini na thiku ta 5 uguo kuma hingo kairitu gako gakianjirie kuma upere nona tuthundo turauma tumahira haha ugiuka guku mwana ucio ndamutwarire thibitari kuma Kayole ngiuka kwa ma sister Kariobangi ndi record kuu nginya riri ringi tukirwo ndaho na ni murimu wa ngothi reke wanjiririe twina mutumia twikuria turi kasino eno tukirwo inyo no nginya mukona mukingo ni marimu tena kasino thimitwo njikarite kuu kasino ria town ngithimwo mirimu ino na ndironeka iji na ndiriki twanyua riu ndatonya kwa mwiruri murimu thina wi iguru muthuri ro ahunjirie muthenya umwe Sunday akiuga atiriri agithie kurikia service he mundu iguku we no audio ni akiri iguru na thi mundu ucio arwite na devil worshiper na ni munogu arwite ageretie ni munogu wakorwo ni weri umira haha riu ri ni ndari iguru ngikinya haha thi ri andu maihurite haria marite raini akigiria akiuga hapana msipanda hapa kwa madhabahu kwenda ikawataire kiuria kiria njuririe mutina igua akiuga mutinge korwo inyuothe ni inyue hapana some of you ninawajua hizo nimeuliza si haiwahusu akitwira tuhigurie maitho nie ndi kindu mundu wa forte na kutwarite raini no ngiuma iguru ndikiri guku raini ni twarite nigetha tuthie haria ni haihuru Bishop Muiru Higware pastor akiuga hebu fungueni masho mnacheza nimeuliza mtu ambaye amepigana na devil worshiper na ameshoka kujeni mniambie wewe ni nini magaleire hawa tio wewe sio wewe makigato ndu troka raini ni ndari hakuhi mwisho
ngimwira ke ngwira muhunjia ni ndonire ngiri nyangara cindeheire thina no cindeheire thina mĩrimũ ya ngothi gwakwa ndũthiraga rĩu ndĩ mũnogu akĩnjĩra wendie nĩ kuo anataka acio angĩ gũtirĩ wa kworibaire akĩnjigĩra guoko akĩnjĩra mbeca icio arĩire rĩ hingo ndendagia mahũa rĩu nĩ ndigire kwendia ibugo ndĩ city market ingĩendia mahũa mbeca icio arĩire rĩ ndiũcirehe nĩgetha thĩna ũyũ wĩke atĩa ngiri inya he mahũa nĩ takĩ thitia muthenya ũmwe ũhoro ũcio ngaroka ndoire mbeca muthenya ũngĩ ngĩkĩra mbahaca ngĩmũrehere akĩnjĩra nawe koguo mũrimũ ũcio nĩ ũgũthira ngĩmũne ndainũka hwaĩ-inĩ thutha wa kũruta mbeca icio roho Kristo akĩnjĩra ndũngũ nĩ ũrutire mbeca na mũhunjia ndungata ĩyo nĩ yakwa no mũrimũ ndũramba gũthira tondũ twarĩ na agreement na ndakwĩrĩte na nĩ ekire wega nĩ gũkũhoera rĩu kĩrĩa ngwĩka ngweheria mũrimũ kũrĩ ciana na mũtumia ũtigwo harĩwe ũcio ngeheria ndenda marĩkia kũruta wĩra igania rĩ mawĩra rĩrĩa magakinya mũico rĩ nĩrĩo gakũhonia ndiaragia rĩu mũndũ akĩaria akĩnjũria ũhoro wa mwĩrũ na mathara ũguo rĩ ngũthiĩ rĩmwe kũhunjia Kawangware na macini ndatũmĩtwo nĩ Ngai hunjie thikũ ithatũ ndiarĩ ngari ndathiaga na gaturori ndagucagia macini ũguo honi speaker inya ndathiaga na honi speaker inya na itanagũra ka generator rĩ ndahoyaga thitima nĩ ndagĩcokora ka generator gaka ka blue na ka amplifier ka hunja nĩ njũĩ nĩ ũkoe mũtirĩ mũndũ toĩ ka hunja ka microphone getagwo hunja rĩu gakiti kau ndagekĩra ithandũkũ ngadismantle ma speaker ma honi speaker githĩ ndona ma drive shaft marĩa ngekĩra ithandũkũ rĩmwe ngathiĩ kũhunjia Kawangware ndũmĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa thiĩ thoko wĩre andũ acio gakona-inĩ kau nĩ ngũnina ici ngathiĩ na indo ciakwa ndarĩkia kũhunjia ngĩhunjia hau ngera andũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai rĩ arathimwo njigĩre indo ici haha tondũ nĩ ndĩrenda kũhunjia thikũ inya haha thikũ ithatũ rĩ no ahe handũ ndĩmũnjige nĩ ũndũ bani hau ndahunjagĩria rĩ harĩ mũganga wĩtigĩrĩtwo itũũra rĩu nĩwe watũmire mwanake wake akĩmwĩra enda mwambie arete ngĩiga mũthenya wa mbere ngĩũka na nĩ ngũmũkore na nduka na nĩ mũganga akĩndutĩra indo ngĩhunjia niĩ nĩ ndĩrerwo nĩ Ngai o ndiũĩ mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ mũthenya wa kana rĩ ngĩrĩkia mũthenya ũrĩa ndarĩkirie tondũ ndanjĩrĩirie anga Wednesday Thursday Friday kĩndũ ta kĩu Saturday ndarĩkia kuoha indo ciakwa nĩ nderĩte andũ nĩ ndainũka ndigũkorwo Kawangware rĩngĩ ona ngakĩra mũthuri ũcio nĩ thengio o rĩrĩ ndarĩkia kuoha indo ndĩ harĩa ngĩthiĩ rĩ ngĩrũgamio nĩ mũthuri ũmwe akijira pastor lazima uwe na Mungu sana ngimulia kwa nini unajua huyo mtu anaweka vitu hapo kwake ni mganga na hakuna mtu anachezanga na haya area hii ucio agiwa no alama no yakate riwe wigite indo cia kuguthiko itha ndio rahunjia ndari undu agwika niguo natabua huyo Mungu riu mundu rori horo wa muiro ri uri ingimwira ni atiri mundu wetwo Simon ingĩũka gwaku ndĩna thĩna ndĩ mũrwaru rĩ ũhũthĩre wĩtĩkio waku toguo ndaigua ndanda ũcio uma haha uga rĩ ũnengere gĩkombe kĩa maĩ ũguo ũnjĩre nyua gĩkĩ nĩ ũkũhona ndĩmanyue ngĩinũka narĩo rĩkorwo riuma ihinda rĩa kũhona no nĩ asumu maĩ macio ngũhetwo rĩngĩ nĩ mũrebi nĩguo na ndahona no nĩ ũrebi wake rĩu mũndũ ũcio ũroria kĩũria kĩu rĩ arĩ kũrĩa athiaga ucio athiaga gĩtina-inĩ gĩake harĩ ũrĩa acukagwo nĩguo nĩ wa mũirũ ndiĩkaga atĩa nĩguo ndiaragia tondũ niĩ ngĩthiĩ kũu ndarĩ na ciringi 30 na kuma rĩrĩa ndaingĩrire gĩtina-inĩ kĩu mũhunjia na ingĩrega kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 andũ arĩa Ngai anjĩraga marũgame nani gĩcunjĩ-inĩ kĩao kĩrĩa mũndũ ekũhe ndarega kũruta kũrĩa nao kũrĩa wĩra nĩ gũthira ũthiraga rĩu niĩ rĩ nĩ anjanjie amenye na nĩkĩo ndaheana ũhoro wakwa mũndũ mũgo ndaiga indo na ndarĩ ũndũ anjĩka no andũ a itũũra rĩu nĩ mareka atĩa rĩu rĩ maũndũ nĩ maingĩ na harĩa mũndũ ũngĩteugĩte ũrĩtie atĩa hau harĩa ũkĩũria kĩngĩ itarĩ kana nĩ ngũthiĩ gũthoma tũgĩcithomaga rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ mũhunjia nĩguo na niĩ nĩ glorifyaga Ngai ti koguo andũ matindaga makiuga Shaitani arekire niĩ ndarĩ devil worshipper niĩ ndirĩ hingo ngagoca ngoma na nĩ njũĩ ekuo mũhunjia nĩguo Shaitani nĩ njũĩ ekuo nĩguo
na kindu kiria nyendete thiini wa thi ino nyendete na ngoro yakwa nyendagithie na mbere ni riria Ngai arastrike handu na ruheni niguo I like ruheni ru o ingitua guthie guona ngari bara kwanjirie kura njoe kwanjia kugia hendi andu akwa othe makoma ngari my wife no era ciana unajua dadia anapenda hii sana ni nyendete strike hiyo tondu ni ndetirwo njira-ini iriku iyo itoi ndi mundu munini muno pesuru make nyumba itu yari ya gorofa muthenya umwe ng'ombe cia Kenyatta ikiuna iuka gwitu twariganitio mugunda umwe tukinya wa Kenyatta tuikarite nyumba itu yari ya iturubari tuikarite nyumba twiroreire gatirica-ini ndari handu gatirica-ini gakona ta haha mweno ni dirisha ino ndiracuthiriria ri hau he riko ruru ni ruthiko mami ri kwarika nona tumikebe tutu riu twikuo twa maguta twikiraga tukoragwo twi twa oiro twa redi tumikebe kuu twihiko twari kuo gekiragwo maguta ma tawa mami akaigite ta haha na kena maguta ma tawa nuthu ni ndi haria tugicuthiriria ng'ombe twina ciana citu ri dirisha yari kindu ta futi igiri kuma ruthiko mwisho nona hau uguo iyo ni dirisha nene ni tuikarite hau ri tukirora ng'ombe mbura riu njari cia Kenyatta ciukire guku gwitu na ni ciarwaga muno ruheni rwahuranire rukiingira kindu kihiata nyoka gikiingira ciana citu cingikiura na kuu ningihingiririo ni ruheni ruha ruokire uguo tari kimwaki ndugiuka rukinyita kamukebe gaka ka maguta ma tawa rukiinainia riu ndugamite hau ndingiuma rwaka no rwahutie kamukebe gaka kainainage uguo magatiumire mwaki rugicoka rukiuma kahora rucokete thutha rugithie ngwere yahuranire nyumba itu yari ya maturubari baba arokire gucaria andu akumwikirira ngwa iria yahuranire yaturangire maturubari ta igana rimwe riu ni ria mbere rita ria keri Kristo akeja no njue nakupenda lakini nitakuja kutumia nikiwa mtoto tu riu ona ndiukite guku ndiroka kurwara na guku thutha uyu higo mwanyumite gwitu surumaki ngiuka magumure gukanjia kura mbura nikera Ngai ni ndirenda kurirwo ni na ni wa ngorera gatagati ngira Ngai ndukareke njurirwo ngirwo mihuhe ngihuha ni na ndienda kwaria uguo tondu ndiagirwo ni kumihuha njagirwo ni kuga yuke nigetha kugia irio no mbura ino ikuo ino ni rare turehere thina na Ngai ni arakirũgamia riu ri ino riu ni rajangera Ngai ndikura he muraiko roka akagwa mbere yakwa njira ndungu ndwehere ndenda gwita mai ma Nairobi kamwe ndirehera okaga komba kuite itu uguo akanjira ndumwehera ndemaite ngamwira ndirehera riu nie ngianjia kura nyone raura Kiambu na ni nene ndaga ngari kera Ngai ndari mwena ucio no mirugamie timwite yo Simon niguo but our Redeemer lives gira riu hau nderire Ngai ni ndukareke njurirwo riu mbura yathiaga thiite uria ndirathie agiaga ndu ni gwendete na ni guseparate we ni gwendete ngutengete na andu aingi muno na nginya na family yanyu na mwaki tukiari ugu you know whispering in me ukahurana ruheni mbere yakwa gatagati ka mbura iria na tahari uguo ma nona uria nyamu iria cinagirira ikagia mwaki rurahurana uguo roiteka ha mbere yakwa ni ndire hingo ngagururify shaitani niguo ona ngea ngari ino yakwa migaragarie ni ndingiruta wira wa shaitani ekite niguo tondu ni ndutaga haria arekire Jesu arahonokia niguo ucio ni undu umwe nikio ni ndahoya Ngai andu aria na face iria kwenda tondu ni ngukorwo bangite Ngai akorwo tiwe kubangite niguo higo imwe ndikayo riri nona ni kwa mwiro ni ndagacira ndajia kugia indo kinya ndagura thimu ya mbere motor Samsung ndari na kamotoro karira ganyumba ciana igokira karubao ndagura Samsung ukona bishop arugamite hari agicuthiriria riu ri tugigiora ta muno tuyata na muiru na ni nyendete muthuri ucio tondu andu ngwaria maragia anyway uringira andu ni atiriri kiria moy mana igua kigie muthuri ucio ri mundu arekererie tondu tutue no ithuothe ni tugeragio ni shaitani nditiguo
no ikore wikite kaundu andu magakwira oguo tiguo ngikire atia ungikire riu uria oi muthuri ucio ri ni ambe one ungai kana kiria arekagiriria riria aria wakwa muthuri ni ndaraca aikare we ni ndaraca no atige maundu ki Kristo gire ngano na thani ciike atia cikuranire ungiheo rutha ni Ngai wari horo wa andu mombure ri egukuhe power no kuri angimeraga andu mathie na ni marutaga sacrifice nona December no we mundu mwe huthikite muno ni ugaga andu mathie riu reke tucoke na thutha ateko andu mathiko andu mathie era andu tikwega ni arutaga sacrifice okay dangerous okay ucio da turagia ni nake ha mtandao-ini ndiramera du apostle ukaujitiria maguta kana ujire kuria nguthie ujite udwe munabii wa gitina giaku tondu tukirega erire andu ni mbeca arahoya ndirenda okay ni mwiru mundu gwitwo muhunjia ni ndetwo ni Kristo riria anjitiria kunjariria ni ndirikana muthenya umwe Kristo anyumirire oguo ikarire giti giake gia uthamaki akinjira ndungu ni ndoka na ndirenda unjire kiria kwenda nguhe akinjariria akindehere Volvo Mercedes na BMW cikibango haha aicoka akinjira ndungu ni no ngutue mundu umwe munene muno thiini wa Kenya githĩ ti moyo ikuo ma president maria mothe megukariria gutura muo murianagire njoke nguhe broti thiini wa Kenya town yothe ajero wikarire haria riu agioka kunjira ni mbeca ciake ndirenda ri akijia ni ngutue mundu umwe munene thiini wa Kenya murianagire na thamaki na ni ndagiririo gathoma tondu kono athomire ndungikajigua mungithia na uhuru ni Kristo rahe uhoro ungithia na ciana cia Kenya baba wanyu akiri murata riu ri ngithia na ciana cia cio ndendene na riu Jesu akinjita ri ngitwo ni hingo ya moi nirio riu ciana cia uhuru ni cio andu aria nene guku ni andu moikaine riu Kristo ajira mungirathie nacio akinjuria ukwenda nguhe indo ngimwira ndikwenda akinjuria akirega nguhe niki ngimwira ni ndereirwo ni baba ino tonga ona akorwo ni atuherithagia ringi ni ekugura kiratu kimona no akihuthira uru akareka kugura ugakora andu rathie maguru ri ni cia athuri acio mahuana oguo ngimwira ni ndikwenda tonga akinjira ndukwenda nguhe ngimwira ndikwenda ajurire ni kiwenda nguhe ngimwira ndenda uhe honokio ama ndahonoko umuthi ngakua ndi muhonoki akinjira ni ngukuhe ndwarega tonga ni ngukuhe honokio tukiarangia hau ri akinjira taturia maru haha niwe haria gituria maru akinjira ndenda uthie nginyo hau mwisho ucoke uke haha nderwo ndurie maru Simon ri ni tamite mwe wari uguo no na ballast ino twikiraga nguku ya bara ino ndungu niwe nyitithitio na rami ndira move akinjira ndurie maruthie nginya gacira kau kari ta ka mita igana ria 50 guthie uguo akinjira uthie nginya hau mwisho ugicoka ucoke haha ndi no akinjariria haha tondu ambire kunyumirira ari na riri ri akinjira riu thie ni ehitha o njariria ta mundu wa kawaida akinjira turia maru nyoneka ni qualify salvation gituria maru kabarastine kau ngithie ngithie na koguo nduritie maru hagikinya ngire munginyitira na moko ndirathie uguo ngithie na kinya haria gicoka ndacunukite moko mo ndakinya hau arire akinjira ta ihure thutha waku ni ndakinya haha ri ndarugama thutha wakwa ngikora andu mena nguo cia jeshi ta andu 13 hau mekirite nguo cia jeshi na mena micika nginya gutiri kindu matari ngihugura ngikora maya bangite raini uria uguo uria nini mbere anene thutha andu acio hau mari jeshi ri mena nginya micika hagiuka kanyau agioka kuhituka ri niwe matiri na era maruta maikarite uguo moire mahiga makianjia gukahura reke mahure kanyau na nikioneki-ini reke mahure nyau nikioneki ndi nakio no riu Kristo ni anyumirire riu ri kanyau kahuragwo makauona ni gakua makarelax gakeina-inia mahiga-ini uguo gakarugama
gakeina-inia mahiga-inĩ ũguo gageka atĩa gakarũgama kahũrirwo ta thabarĩ ta inya gagĩũkĩraga rĩu rĩ kũhũrwo kũrĩa karahũrwo rĩ gagiũkĩraga maita macio matatũ mana rĩ ngĩrwo tarora Kenya gunyio ũguo Kenya gunyia karũgama rĩ akĩndindĩka akĩndonia thĩinĩ wa kanyau kau gĩkorwo nĩ niĩ tũkĩarangia rĩ arĩa makĩrutwo nguo magĩkĩrwo nguo cia kawaida gĩkora nĩ baba na mami na brothers ciakwa na sister nĩo arĩkũ ngĩrwo nona timu ĩno ĩgũkũhũra nginya mũico rĩu macio rĩu nĩ ndakũngiranti ũhonokio akĩnjamboti ngĩmwĩra abotige kũnjĩra no ahe ũhonokio wakorwo gũtirĩ ndikuona mĩtugo ĩno ndĩrona ĩkĩrutwo nĩ ahunjia gũkũ kambĩ koguo gũtirĩ kĩhonoko tigaga naniĩ akĩnjuria akĩnjĩra ũguo nĩkĩ na nĩ mũheani ndamwĩrire tareke toka guoko guo ngĩmwĩra nona guoko gũkũ gwakwa kũringana na ũrĩa njũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna arama cia ciara ũguo ciara-inĩ ciakwa ciake ta ici ciakwa gũtirĩ mũndũ tũhuanainie angĩkorwo kwĩna ũhonokio wa maũhe no akorwo gũtirĩ tiga gũthumbũra Ngai nĩ athekaga Kristo nĩ asmayaga agakena akĩnjĩra nĩ ngũkũhe ũhonokio no maũndũ macio ona rĩ nĩ ũgwĩka atĩa wambe menye nĩ thire barasti-inĩ aya nĩ andũ mahũra na nĩ andũ aitũ ngĩmwĩra mboti gakorwo nĩ kũrĩ ũhonokio wa mũhuana guoko gwakwa haha gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ taho rĩ he ũhonokio ũcio wa makĩnjĩra nĩ akĩanjĩrĩria na nĩ mũico na ndakũhe ũhonokio no ndũngĩ tarora thutha waku ngĩkora mũraika ũrũgamĩte hau thutha na kĩboko gĩkĩ rĩ kĩna nyamũ ithatũ harĩa mbere ciara cia plastic arũgamĩte thutha wakwa akĩnjĩra ndũng'ũ ũndũ ũrĩa harĩ tondũ nĩ ngwendete na tondũ nĩ njũĩ mũndũ nĩ mũremi rĩrĩa ũrĩthiaga kuma nja mũraika ũcio arĩ kũgũthaga kĩboko ũgacoka thutha raini eha kĩnjĩra ndathiĩ na bado no ngũgũtũmĩra we rĩu hingo ĩyo nĩ mbere ya kũrwara nona rĩu ndĩroka ndukanĩtie mawĩra maya tondũ andũ manya rutaga wĩra wa mbere ũkarehe wa thutha it doesn't matter andũ a roho mathiaga ũguo nĩ niĩ ũmũthĩ ũyũ nĩguo niĩ hũrĩtwo nĩ andũ aitũ baba andũragia borithi ĩnũĩ tũgĩthoma cukuru ĩyo tondũ baba nĩ arona ta ndĩretĩa nĩ mũtongu atũgũragĩra kĩratũ nona iratũ iria itumagĩrwo gĩcagi cia gwĩkĩrwo coro nĩ andũ a hau kambĩ gĩkarega gwĩkĩrwo rũrigi no ngamu wathiĩ nakĩo thikũ ithatũ ĩkambũka aja nĩ mahiga ũratinda ũgĩthiĩ ũkĩhũrana na gũkũ baraoni andũ ũrĩa thoguo mũtongu thiĩ magũrũ na ndĩ secondary rĩu nĩ kiumanire ndirĩ nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndoire iratũ ciĩho ciarĩ cia atumia ciakoragwo irĩ open ciendagio ciarĩ kamũkanda haha igũrũ ciarĩ cia rũbaũ gĩacĩpagwo wega kũgũrũ kwa mũtumia gĩgekĩrwo kamũkanda haha igũrũ na nĩ kĩarĩ kĩhũa rĩu my sister nĩ ekĩrĩte kĩratũ ta kĩu gĩgathira ngĩoya ngĩkĩra mĩkanda ya ũrĩrĩ ũrĩa ĩkĩranagio nyamũga na na haha thutha na baba nĩ mwene cukuru ngathiĩ secondary rĩu njikarĩte kĩrathi rĩ na mwanake ũmwe wĩtagwo Joseph twarĩ ũrata mũno akĩmani gũtũ na ndararaga kwao na no kuo ndetĩkĩrĩtio ningĩ thiĩ gũcera anjĩra rĩu ndũng'ũ rĩ tondũ cia kara iria cia mathai ciĩragwo nĩ nginyĩra kari ici ciaku nĩkĩ tondũ cia mbaũ tondũ gĩciĩtire nginyĩra arũme ndathiaga nacio karakara ngĩthiĩ reke njuge atĩrĩ Simon athuri acio nĩ maherithagĩa ciana mũno and nĩ njiguaga ngĩaria ũhoro wa mũthee nĩ aherithia o kũigana tondũ rĩmwe nĩ ndĩrakwĩria haha mũthenya ũngĩ my brother nĩ aheagwo mbeca ngerwo ndinde gwake mũgũnda na ndacererwo akerwo baba goka harĩa akamwĩra ndũmũcereirwo ndagĩka 20 baba akamwĩra mũrenge kĩbaũ rĩu rĩ nĩ hakinyire baba akĩenda gũkomborithia mũgũnda Surumaki niĩ ngĩthiĩ gwa cibũ etagwo wa mũrenga gwĩka atĩa kwĩra cibũ atĩrĩrĩ baba arenda gũkomborithia mũgũnda tũrute mũgũnda atũtware kambĩ ikĩmwĩre tu akomborithie kanini na ndagagĩkomborithie wothe cibũ nake nĩ ũngĩ nĩ gĩko handũ hakire rĩ andeithie rĩ agĩteima baba mena kũu irabu-inĩ akĩmwĩra kamwana gaku karokĩte hagetagwo ndũng'ũ
Karanjĩra ABCD the wa mbogo makĩrĩkanĩra ndũkarie mũgũnda ndaneana nĩ ngoka tuonie nĩ baba akĩng'eng'ana mũgũnda akĩneana twaumire kũu 1978 mũgũnda-inĩ tũgĩũka Kambe Magumu harĩa baba anereirwo mbeca anjĩrire Ndung'u githĩ twathire gwa cibũ githĩ twathire kwa Mũrenga ukimwenda ndĩrenda gũkomborithia mũgũnda no augirie rĩu nĩ ũragĩkomborirwo mbeca irĩ mũhuko ndũkarũma aigua mũthuri ũguo rĩ paracheza nĩguo ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area, na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo wewe hau hihi ũngĩenda gũsetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handũ kamuciĩ handũ hega, handũ ũngĩsetwa family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tumenye kĩrĩa gĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabegi gũtirĩ begi gũtarĩ, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no seto immediately, na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno. Ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari, nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724333313 0724333313 nigetha twarĩrĩrie tumenye ũrĩa ũngĩthi kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsetwa family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Nĩndanyuithio thiki nĩ mũthee thiki ĩnu nĩ ndarwaraga mũthee akandũra ũguo akanjĩra ndarĩ mbeca, ngaikara nyũmba ngarwara nginya ngahona. Nĩ ũigua ngiuga ndĩmũhonie mĩrimũ rĩ nĩ andimakaga nĩguo. Nĩ ndirikana higwo mwenda herithirio nĩ baba nĩ kumena to ndarenda kũnyona aranyingata ngathiĩ gwa tata tata nao maheagwo mbeca nĩ baba, ndaikara kwao mweri nao makanyingata to marauga we kuma rĩrĩa okire baba wanyu ndatũteithagia tondũ nĩoĩ gũkũ. Ngathiĩ kwa baba mũnyinyi Naikuru, ũcio nake akanjĩra thoguo no tũteithagia na no okire gũtũthũkĩria, ngaingatwo. Rĩu ndathiĩ gũkũ ngaremwo, ndathiĩ gũkũ. Nĩ ndirikana higwo mwe ndaiguire ndĩ mũnogu nona haha Soko Mujinga he ndawa ĩkĩragwo ĩringagio na maĩ ĩhiana cumbĩ, andũ aya marĩ make na ngobu nĩ mamĩũĩ. Ũmĩringagia na maĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ na mbegũ ciĩ tayari rĩ ũkamĩringia na maĩ, ũgacoka ũkaiga mbegũ ũgaitĩrĩria ikĩnina thikũ 4 cirutĩte nguha. Rĩu ndawa ĩyo ngĩoya gwitũ yaikara yaheha nĩ yatuĩkaga ta brew no ĩhiana cumbĩ. Rĩu ndoire hingo ĩmwe nona tũratathi tũtũ twekagĩrĩrwo mbica cia tene nĩ andũ arĩa matũhũraga mbica magoka na kũu gĩcagi. Ngĩoya karatathi kau ngĩkĩra ndawa ĩyo gaciko kamwe, ngĩcoka ngĩoha igũrũ na gacera tape, ngĩkĩra mũhuko wa shati haha, ngiuga ndathiĩ kwĩyũraga. Rĩu ndokire nyumĩte Magumu rĩ ngĩũka Soko Mujinga no ahona hau Soko Mujinga rĩ ũngĩtonya ũtige gũka rĩu na barabara ikũrũke ũtonye mũtitũ ũcio wa Soko Mujinga rĩ ũngĩthiĩ biũ magĩrĩra kũrĩa igũrũ wa Kĩnjabi escarpment-inĩ. Nĩ ndawa yakwa ngĩoya ngĩkĩra mũhuko no ndoba nĩ ngĩtuma, ndatumire mũhuko ũcio na cindano nĩgetha ndĩkore. Ngiuma mũciĩ ngĩthiĩ ngĩingĩra mũtitũ ngĩmenya ngũikĩra nginya harĩa ndĩmenyuĩra. Ndauga nĩ njoke na thutha ndamenyua ndirĩhota gũkinya Soko Mujinga ngwĩre rũrũ gatagatĩ. Nĩguo ndagĩthire nginya ngĩona kũrĩa thiki rĩu nĩ ndanjĩria tahiana rĩu nĩ gũtumanire mũno escarpment nĩ yanjĩrĩria. Ngĩmenya haha nĩho hega ndio gatawaga. Niĩ rĩrĩa ndathire
ndambire ngitumura muhuko ri nginini ndatumurire ngikora ndawa hatire kiuria Ngai wakĩnjĩka atĩa we na ngwenda kwĩyũraga kethire kũ nĩ ni ndatumũra ndawa yũrire rĩu niĩ ndiakĩmenyaga nĩ Kristo ekire atĩa warutire hau ndarĩ ingĩamenyire ndingĩakinyire soko ingĩandĩrĩire gatagatĩ kwe na rĩu ĩyo nĩ yarĩ ĩmwe yakwa rĩu rĩ nĩ ngwĩruta wĩra wa ũmakanika Naivasha rĩmwe nĩ ngũka kwĩra baba rĩngĩ akanjĩra no akwĩra ũkĩ we ndarudi Naivasha na sina pesa ngakũra njikũrũkĩire rĩu ĩyo ngaumĩra mũico wa rami tondũ twagĩikara magumu njikũrũke ndore ihĩndu nĩ ũcio kĩnũ gĩthiĩ ndikaga mũthenya ũmwe ndakinyire kĩnũ ngĩikũrũka magũrũ ngĩikũrũka Naivasha magũrũ kana yatumaga iratũ gwitũ kambĩ gathame gathiĩ kũu kĩnũ tondũ gwakoretwo gwakũrarĩ ĩkĩnyona bara-inĩ thikũrũkĩte ũguo gĩũka gũkĩa ndũng'ũ wa kĩng'ori wathiĩ kũ ngĩmwĩra rĩu rĩ ndathiĩ Naivasha ndatwarirwo makanika nĩ baba Naivasha rĩu ndĩrainũkire na ndarendaga nyinũke anjĩra njikũrũke tũkonanĩra Naivasha nĩkuo kũhera mbia nĩ ngĩrĩ ndũrĩ njĩte magũrũ mwanake ũcio andorire ũguo oi Ngai akũiguĩre tha aikirie mũhuko guoko akĩne kĩbaũ ngĩcuhĩrĩra matatũ icio cia nona matatũ icio twainamaga thĩinĩ Toyota 2.4 gĩthiĩ nginya Naivasha ndĩrĩ akũrĩa kĩndũ kĩu ũrathiĩ kũrĩa thiti sande baba goko rũcio hwainĩ oke wĩra-inĩ anegenie acoke athiĩ rĩu rĩ harĩa aikagio tiho ĩkaga atĩa nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũngĩenda kũũrĩra thĩna ndũkonana na Ngai mũhunjia wenda kũũrĩra thĩna rĩ Ngai ndũgeka atĩa no rĩu ũndũ ũrĩa ũgĩkoragwo nĩ atĩrĩrĩ no nginya ũrĩkĩũra tondũ thĩna nĩ wĩkire atĩa niĩ thiĩ kwa nĩ ndirikanaga ta my sister athurwo nĩ apromisĩte nĩ niĩ nĩ ekũhe wĩra wa borithi aikara gũkũ Huruma Flats ndiũĩ nĩ hagire gũkenera nĩ niĩ ngĩũka kũmũkora ndaikarire hau mũrango-inĩ wake nginya thaa 5 cia mũthenya ndarokete thaa 2 ndarahingũra nyakĩona gĩkĩ nĩ kĩrimũ gĩtingĩthiĩ reke tũkĩhingũrĩre ndaigana kũnyitĩkithia rĩu gathiaga na hau ũguo ha opposition nĩgetha ndĩmũthaithe rĩmwe ngĩnyitwo nĩ mũthigari wa mbunge ũrĩa warĩ mũnene kũu harĩ Mũturukana warĩ kũu akĩnyita akĩnjĩra no twerwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa tũkũnyite we wĩ mũici na nyamũ ici ndĩraria nĩ ciakwa ti cianyu mũciĩkĩre ũguo irĩ nĩguo tondũ ndiraria with fear na ndiaragia na gĩkeno tondũ nĩ thĩna rĩa twĩkĩte atĩa nĩguo rĩu nĩ ndathiĩ nĩ anyitithia ndanyitwo mũthigari no wanja no sister amesema nikushike ebu enda na usirudi hapa tena hingũra my sister bunge nĩ ndendagia matunda na huru baro kayore njemanagio na andũ a gĩcagi nĩ mwarĩ wa nyina nĩ mũnene mũno ndenda kĩhuru baro nĩ matunda ndendia kayore na ndĩrona nginya gĩa kũrĩa nginya ndekĩra t-shirt kĩarĩ kĩa black na white wahoka andũ anyu ũgakua na thĩna rĩu rĩmwe nĩ ndikaga rĩmwe ndonire my sister haha ĩtagwo Rono East Africa Rono hau ũguo Kenyatta Avenue ngĩkena ndĩmuonete thaa 11 kwauraga nĩ gwakĩa nĩoka na ngari nĩ ahingĩrĩrio jamu-inĩ ngĩteng'era ho ngĩigua ngenete ngĩmenya no ekũhe ta 200 Ngai ahingire gĩcicio ngĩkinya ahingire gĩcicio ũguo ngĩkinya ngĩgeria kũmwarĩria njũthagĩrĩria ũguo gĩcicio mbere ma akũrithirie ngari mena ndereba agĩthiĩ ngĩigua hatikĩrĩ thĩna na nĩ gũgĩkĩrĩo nĩ thĩna ũgũgĩka atĩa nĩguo nĩ ndahaga mawĩko ma Ngai tondũ ndarikana ta ndarua nĩndiga baba mũthenya ũmwe arehire ciana drive-in ĩ haha Waraka hau gĩtigwo mũciĩ kubona kũu narĩ gakari athiaga nako tũkari tũtũ twetagwo commuter koti hiana kabathi gaka nĩtuo twĩtaga tũ Serena getagwo gatũ tota kanisa ni Serena something like that nĩ arehaga family mũciĩ gũkũ
Tukatigo mucie rimwe ona go kama umire Nairobi na ni riu ndike mundu ni ngimarire njukire flyover kururaga ni ndikirwo mucie riu ni mathire thine mandatigwo riu ri giuka ri giambata hau flyover kuma soko ha junction guthie Magumu ri fare yari atiri ndiga rimwe muthema ngorire hau giambata maguru rukungu-ini ayuka higwa thia na VW coffee akirugamia audio cia naicio he andu ndungu angiingira my brother he andu akingira murango kihinguro githe wa guciraidi ngithie kwenyitirira uguo hingo reke my brother we hinga reke oke maguru eguthiete ku no igwa mama Nairobi ngikiumagara riu ni tuikarire uguo ni ndikara muthenya umwe stadify na my brother ndari amenya ni ndamenyire uria mwathiite na mbere kwari thinema guku stadify gukigia show na Nairobi Showground my father ri akihe my brother mbeca akimwira atiriri tariki do stadify uthie na ndungu Nairobi muthie nake nginya Showground umutige ku riu my brother ni mundu mugire we ni mundu mucanoku na he mwanake wari murata wake wari acokire gituika DC riu tugiuka nao turi ithuothe yoka ku Nairobi dikihi ndari na mufuto wa white na shati ya cream I'll never forget shati yari ya red ya tumekurura uguo amoko makuhe tugiuka Serena ndikihi makindihira brother kijira wikare handu ng'oe Serena ikiisha tunakuja kushukuru nwe Serena ndira athagire cio tuku icio riu kiria Serena Showground githie gutikoragwo Serena iria yukoragwo tuku kuria gukoragwo kwi maundu mekagwo tuku atigire andihira ku thaa 11 akinjira ume ni turoka gukugira nie gikinya thaa 11 na nuthu ri thamiri yakwa ikinjira anga ndiragirwo ngiona ni gwacenjia eke kure kihitha Nairobi gia gicagi we to reke njuge atiriri ungimena mwana ri ngakaba kumutwara kundu reke ikare kundu muheane ta children's home gukira kumuonia matharau matamacio ni he maundu wikagwo maica-ini utariganagirwo mundu gwitwa Simon very true tondu no na ndira kuhe horo wa Showground ndatigirwo ni my brother niguo na magithie mai na mwana kaitagwo Gacini ndiconaga kuga ni ri andonire ni cia kinya thaa 11 irorete thi na cara ni ndire tha no ndiona ria ni rikire atia ngiuma Serena riu ni njarie kuria ngari cioagirwo Showground ndio ina nire kwari Kenya bathi ndire bia ni ndakire na mbeca no ti mbeca irio ngiuga ati ukuriha ngari uthie ndikihi niguo Kenya bathi no guo yacuhagirirwo andu magikiingira Showground makiinuka ri nie ngikiingira na andu aria angi na ndingiagirio ni ndereba kana ni ikanga tondu andu mena ciana ciao ku ni ndakiingirania na ki ni riu uria muciari arauga ndiko na watatu hapa ndani kata riu ni ona nie ni ngukiurio githi ndikire mwana niguo ngari reke kinye Kencom ni njui ku niko ndona nyumba ciothe ni mbandira kwira ndorurire Nairobi no Ngai ni mwega tondu ndauma Kencom ri ndoire Moi Avenue ngiurura we ni ndambire kurura ngagiteanga uguo riu ndona Moi Avenue ni ndoi Koja ni ri nona uguo kiraga Koja ugathi uguo nigetha umire Moi Avenue kinyumba giki gikuru gitagwo atia kimoski kiria kiho gikuru kio hindi kiha no riri bazaar nona bazaar hari we bazaar ri githio ngirora uguo nduonaga Koja riu ni ndakinyire ha ngiona ni ndirona roundabout ya Koja he matawa ndamakite na turaka ibakitwo hau stiari turaka twariri turaka itiari kwariri tukari twari tukoti ti hinda ria turaga ni mbere tondu twari to raini haha turaga riu ciaraga raini niho twakuagira ni ngigua ndakena ngiuka ho ngikora ri ni hari ngari hingo bare no njeru ndiari nyenjere ngari ciageraga yari muru na wakinya handu hetagwo riri rari plateau haria handu hereri bara ni atwikaga hau hingo yo bara ya batete uguo gathi gakinya mwisho wa rami na haria atiri ino etana thondekwo ni ngiuka ngiona ndakinya Koja ri ngiuka Koja
turakari rugamaga cia riu thaici gende kuri ngari yari muru kirori kia utumu ri nona marori ma utumu makuaga mbao gigiuka githiurukite roundabout riu ndi mwena uria ngikiona kirori kivoruvo ni ndacuite ni ciokaga kugira ba mite na kumutitu tukiona giki ni kia utumu kiroka kuhura roundabout ndikana kanini ndategeranirie nakio ngiugagiriria ndereba kivoruvo yakiona yacha reke ndugame muthuri ucio akirugama arugama ri ndirada kuhingura murango no umire mwena uria nigetha no ngari ni njari akihingurira gicujine kijana unasema nini kimwe ule ndi wa magumu ndi mwaria ndi wa gikonko akingori riu njukire guku co ni njurire aigua akingorire akinjira ingira rithu acio ri muru tugikinya tuma lemuru ri ithe tutikwambata nigetha tugere njira yo nguru twambatagira karima tuthie niguo apradi uguo tugikinya rari ri hau ndakwira rari ni ri bara ni atwikaga twikora mbura ni urire mutingikira arore hau anakija mwanake ri tutingikira tugucoka uri muru turare ni twacoka ri muru ri anginyirie akinya maguta-ini betũrũ-inĩ ri akinjiga akinjira witeithie tondu ni gugikire atia riu ndina ciringi 30 muhuko ndire ndiraria kindu ngiuma ngajiria kurari matuka ni majiria kuhingwo irorete thaa 3 mikawa ni etigarite ngithii uguo ngira handu mukawa-ini ngikora anake a wira maikarite gutiri wira ngimera riu ngikiheana thina wakwa ngimera riu ni ndiracaria handu ikirara ndi wakuna guthiete show ndacererwo tuka na ngari bra ngikimahe riu ndi andu a wira magita mutumia mwene ayuka akindora kijuria mwanake kamwana uruga atia mutumia mweru akijira ngimutariria adorio gwa kihesha ina idathi imwana ici ni ciambite kunjira ci twaria haha nacio itananyonia mutumia ri cikinjira thiuruke na nja thiuruke na thutha wa mukawa cinyonie kundu nguingira kioro ndare nicio riri itahuthagirwo na ngigitikira ngiamba ngithiuruka ni ahingura murango wa thutha kioro kiria nyikiririe ri kiyuire rũĩ rwa mbũmbũĩ oro gĩtonya ũguo ndĩraigua rwagi nĩtabirio ĩngĩmaya mũndũ ona andũ no makiume moke makore gũkũ kĩoro ngĩmaya gũkũ ndigũkoma akĩcia kuja basi kuja ũkatũthiĩ twarie na mwene tũigue kana nĩegwĩtĩkĩra rĩu nĩwanjĩtĩire mũtumia ũcio andũ rĩ ũguo akĩnjiguĩra thakĩhe cai na indathi nĩ ndamerĩte mĩrĩ na ciringi 30 ũrĩa inũka mahinda mũkawa ithe tũtigũtigwo maigire matirĩci gũkũ tũgĩkoma thaa thita cia ũtukũ rĩ akirana ni tuthie tukahure waganu regi ndugetomagirwo we cigicio thate uma nacio tunengere tuthie thate hingo no akiona mandigire kungikirara rucini gugikia riu ri ni ndirourĩirwo mũbuto no wa white ũiyũrĩte nĩ mũng'ũ no nĩ mũtune tĩri warĩ mũru acati ndirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu nĩ ndauma nĩ gwakĩa thinacara nĩ yakinya nĩ ndauma nja nĩ ndĩrenda kũinũka magumu ndarugamire o hau ngari ciokaga ũguo njĩra ngũrũ ngithi marori marĩa marauma Nairobi rĩ o kĩmwe gĩoka hau makĩgũra indo ciao ngĩhoya lift gĩoka gĩkĩnjiga magumu baba ona ndanjũririe ũrarĩ kũ rĩu ndathiĩte ndegũkũ kũrĩa ona kabaingĩ agĩikarire Nairobi kabaingĩ aikarire makabaingĩ atuĩkire cokora hingo tondũ rĩrĩ maũndũ marĩa ngũcoka nyone thutha ũyũ rĩ nĩmo marĩa ndĩrerirĩrio na kabaingĩ ekire atĩa rĩu rĩ reke njuge atĩrĩ mũhunjia ndeto imwe nĩ heana andũ aitũ makauga rĩmwe nĩ ndĩraria mũno and sometimes I like to share tondũ nũraigua thikũ ici ũkaigua mũciari nĩ ohithia kana ũkaigua sister ya mũndũ nĩ ohithia mwana wa sister yake nĩiguĩte case icio mũno kana ũkaigua mũndũ gũkĩrwo atĩrĩ niĩ ndohithirio nĩ my sister mwana wakwa ohithirio nĩ my sister mami nĩ arutire ũira ngĩohwo maũndũ macio nĩmo maiguaga mũno nĩguo na nĩ mekuo tũgwĩka ũguo my brother wanyuire ndawa mũno akĩhiana ta thũka mũtwe na agatuĩka nĩ ekũrehwo Mathare na agathondekagwo nĩguo ngĩenda kuga gũtirĩ mũndũ ũtangĩaria wa mũndũ ũru rĩ kana ũge ũrĩa gũtarĩ rĩ ona no ũkore mũciari akiuga ũndũ waku ũgakorwo ti rĩrĩa twakinyĩrwo nĩ my father gũkua rĩ twathiĩ gwĩka succession rĩ
mugika succession ni mundu ucio twikaga ndaiguaga wega muto wake tino mori tondu endangituthii igoti-ini na no nginya muruta marua ma ndagitari niguo aturaga athondekagirwo guku Mathare tukiuka gucaria marua Mathare nigetha success tiri undu ungikwo marua macio matariho njuge there is nothing we can do no ko murasi mucio ni muguruki na ni kumutunya murenda gwika atia rehei marua kuma Mathare niguo kisi no game hingura ya succession yanyu ucio uma na higo ni twikitwo gazeti na whatever tukiuka Mathare no hospital twacaria marua ni maroneka my brother magiuka ni ngareka moke to ringiri ni ndiragwo ni nyokagira top up ni mwana uri utendetwo iragwo ira aku no kuongerera top up nginya aria marakuhoya mbeca cia uri wakinyirwo ni akuna no top up wongagirira brother ciakwa ni cinjira ogu tugiuka Mathare no marua makiaga twamacaria maga ri muthenya umwe ngira my brother githi ndwaingira kuoha maga ngimutiga gate-ini ngimwira kenyone kana ngumona ngithie kuo gicaria oku Mathare thiini ngiurio aria turacemania kuo no na nguo ni nasi uguo ndenda munyonie ndagitari umwe munene ngiaria kana ndagitari ngiaria nake kwa bahati njega ringi gicemania na ndagitari uria ndekire atia agicemanirie nake twaria nake anyingiria wabici ndamwire ni ndirenda gukuriha no he fairo turacaria guku na nitweka succession na ndironeka ya mundu witagwo Moses no akuma kuna akikimu describe akija mundu uria ejwire hiana ya mushumari umaga kuna wangania etagwo ngania tugithia gicaria fairo igo tia maundu ma computer maracokire kufidwo thutha no ni gukire ni kinyite already tugika succession no kwina fairo icio ciake ndagitari ucio athire akigina na kuma fairo ngimwira ni ri tondu akurugamia mathaa-ini maku ni ranjio guthiaga ri ndagika icio gute haha ri ni ngukuhe ngiri cigana na ti gukuhaka ndirakuhaka ni wage guthie ranji nigetha wathie hari uguthie uri mbeca iriku akijira ikaro hau akediga agithie kinina ta ndagika 30 agiuka na fairo oka na fairo ri twamihingura ni ya Moses Boko nginya namba cia kibandi ni Boko no ritwa ni Martin Ndungu King'ori where what Martin Ndungu King'ori tondu horitio ni kuri mwana wa muruka gwaku na githungu my father akiuga etagwo atia Martin Ndungu King'ori namba cia ID agaikira cia my brother ni ndina kibandi giakwa riu ritwa arutaira ndina nginya photocopy ya my brother ya kibandi riu fairo ya ndirarutirwo na nikio range aya maraga ri yandikitwo Martin Ndungu na uria murwaru etagwo Moses ndamwirire riu ri kuongea ukweli angalia hii ID yangu ndio hii na ID photocopy ya my brother yo ni weno na niyo yandikitwo ritwa ni rio rireka atia ni ni Martin muciari areka uguo niki niguo ndukanaga kindu kana atwe muguruki ona titukaga ni mundu gukumena riu ndiraria horo wa kumenwo na njira ya muthemba ucio tondu ta riu muthuri ucio korwo ni bengi ni igoti-ini ndathiete ri thitoa kihakana ngioho ni ma na ni ucio ni maciari wakwa rutite wira uriku na ndi muira undu uyu ndiraria ni njiraga andu ona ngithii gwitu kore my brother ucio twari nake tondu eho na niwe mukuru kungira ni egukuhe uhoro ucio fairo yandikitwo Moses Boko King'ori Martin Ndungu King'ori ya sahihicirwo nigetha tuheo document ya kuma guku tutwara igoti-ini na ndingiagithira na Martin ndagitari agithikiriria kana ni ma ugure ekire uguo tana huruka baba riu ona ni tene undu no atene tondu my brother arwarire tene ndareka thutha uyu mahinda macio aroka kumu apply guku thibitari niguo andikire riu ndirakwaria ndorore wa mundu uraigua ndendete uri ungi riu ri ndikuga muno tondu ni ndoragia baba hingo mwene atitaga mucemanio akeracia na mwire uthie akorie ndiurie nyukwa thoguo no riu ri ngoria baba riu ndathia ngoria mami baba kari uto mami baba arakijira uguo nginya mbere ya ciana ici ingi akajira ndungurugano ru ni runene no ucio no baba wanyu atiri uke nitwaikara tumaica tu muthuri no he testimony gwenda kuruta haha na hiyo si maoni yako hiyo ni maoni yangu niguo
na ucio ndoe kwa video niwe kira disclaimer ona ni ndakiuga uyu ti murugamo wako niguo hiyo si maoni yako ni yangu niguo mahinda marĩa ndogire nĩ ngũhikania rĩ baba akĩnjĩra tu ũrahikania na ndawe kwa hiki akĩrega niguo kĩkĩoya kairĩtu gakwa nake ithe wa mũtumia wakwa akiuga ndekwenda mwarĩ ahike nowe first born no antanyitana andũ erĩ rĩu nĩ ndirikanaga maĩ waibu aheo mwana rĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ndarĩ naguo gũkũ Nairobi ngĩmũtwara mũciĩ nĩgetha akahiũhĩrio na nĩ operation yekĩtwo ndamũtwara mũciĩ nĩ aikarire thikũ cigana ũna akaheagwo mbembe cia mũtungo nĩ mami anyway ndĩrari ũguo tondũ ndeto ici ndĩraria rĩ twĩna andũ tũciaranĩirwo niguo gwitũ nĩ magumu na meho kũrĩ andũ arĩa mũngĩkora mũndũ ndeto ici ndũng'ũ araria nĩ ciama mũtumia wakwa ndũrĩ akĩrĩ oho aheo mbembe cia mũtungo nĩ mami mũndũ ũrongithia nĩ mũthenya ũmwe baba amũrorire kairĩtu atũhikĩtio nũ nĩ ndũng'ũ ndũng'ũ nĩ ona ndakĩrĩ mũbango ndarĩ mũtumia angĩhota kwĩrorera we ndũtige thĩna nĩ ndarakũrehire gũkũ tondũ ndangĩhota gũkũrora take ngiri ici 3,500 yake atĩa ũthiĩ kwanyu rĩu nake agĩcaria thimũ akĩhũrĩra niĩ thinacara ndarĩha emwe ĩgĩkinya ndarĩ kũu mũciĩ ngĩkora baba nĩ hingo araumia ngari ngĩmũria baba rĩu wakĩhe mayo waibu mbeca ainũke kwao na nĩ mũtumia wakwa handũ ha ũnjũrie nĩ kũ tũkaracia kĩnjĩra ũcio nĩ thĩna waku niĩ ndoima mũciĩ ũcio hau ndigana ndaikarire ihinda inene mũno itarĩ ndacoka tondũ nĩwaigua mũtumia wakwa arahetwo 3,500 na niĩ nĩ ndaheo 3,000 itikĩrĩ 5,000 na 5,000 3,000 ndaugire maica nĩ Nairobi rĩu ive kuva kupona no ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgwati nĩ ũngĩaragia andũ arĩa makoragwo na gwa gũcoka matiteithĩkaga niguo aiguaga thĩna kanini ka mũingĩhĩra gacoka kũrĩ ithe mũndũ wothe ũrĩ gwa gũcoka nĩ hinya mũno rĩu niĩ ndokire Nairobi tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ici niguo he kawĩra gaka ngwendaga kũruta rĩrĩ baba ũkakũrwara rĩ kana nyambe ndige kũruta kau tigana kau rĩu rĩ ndauga ndĩgatige tondũ rĩrĩ no angĩkorwo nĩ kaũndũ koru nĩ tuge nĩkĩ hingo ĩmwe baba nĩ anjĩtire mũciĩ thutha ũyũ rĩrĩa agĩũka gũkua arwarirwo nĩ mĩrimũ ĩno ĩrarwarwo nĩ kinyaga handũ ĩkagĩa mahira ona nĩ mũndũ takiumaga marondo ũguo korwo maumire mahira ĩngĩkinya mwisho nĩ waciona mũndũ aingĩ aidi magĩkua nĩ maumaga ironda mwĩrĩ na ũngĩona akiuma ironda icio hatirĩ titani rĩu mũthenya akanjĩtaga Nairobi akanjĩra ndũng'ũ tuonane agatwĩta twakinya mũciĩ mbere atwarĩria akanjĩra ndũng'ũ nĩrenda ũhake maguta rĩu rĩkaruta gĩcuba kĩa maguta ma Vaseline rĩu nĩ waihũrire ironda nĩ aranjĩra ndĩmũhake na ndirĩ no menye mbeca cia ndebo gũcuba nĩ ndonire ironda irĩ o mwĩrĩ rĩu arenda nĩ gĩcuba gĩa Vaseline na ironda haka maguta rĩu agakĩruta egwĩkĩra kĩnyatha rĩu kamũhaka maguta macio kĩrora harĩa hena tũmahira ndũkahutĩrie nĩgetha ndũgeke atĩa nĩkĩ nĩ ndĩmũhake maguta macio nĩgetha makontakti yakwa ya mahira na moko rĩ ciĩke atĩa rĩu nguga atĩa mũhunjia rĩu ndĩtamũhaka maguta rĩa njĩtire ũguo ta thabarĩ igĩrĩ na ũiro ndĩraruta ciana citũ tondũ ciakoragwo ho no cirute ciuge kana nĩ maheni kana nĩguo ndũng'ũ nĩwe ndĩrenda ambe aheka maguta ngakĩmũhaka maguta akaruta kĩbaicirini ngakĩmũhaka mwĩrĩ wothe na nĩwamenya wakorwo nĩ gũkũ matũ-inĩ arĩ na irondo ũguo wakorwo tũjointi tũingĩ nĩ tumaga irondo ũgakora na mũndũ acio mangĩrega kũnyua ndawa rĩu nĩ ũkoraga nĩ agĩire ironda mwĩrĩ itareka atĩa Ngai akĩndeithia tu ngakĩhaka na ndikĩnyitwo nĩ mũrimũ twagĩthiĩ rĩu rĩ thutha ũmwe wa mĩthenya nĩ anjĩtire rĩu hau nĩho hatũmire njigue ruo nĩ mũciari akĩnjĩka kaũndũ kamwe ngaigua nĩ ngũrĩra ngarigwo ngũrĩrĩra ũ mami akuĩte tene mũno mami akuĩte mĩaka mĩingĩ mbere mũthenya akĩnjĩta mũciĩ ngĩkora
cai arugĩirwo nĩ tata njigĩire hau na hena tũpancake tũtinie ũguo tũkaiganĩrĩrwo tũgakunĩkĩrio cai wĩna gathamoce kĩnjĩra nyuaga cai kau akĩhumbĩra arorete handũ ndirica-inĩ arota kariũa akĩnjĩra nyuaga cai kau na kapancake tũu twĩ hau njoke ngwĩre ũrĩa ndĩrenda ngĩkĩra cai na ngĩkunda ngĩoya tũpancake tũnyitithanĩtio nĩ mũgate mũgima ũgatinio ta maita mana ũnyitithanĩtio twĩrĩ twĩrĩ ngĩthiĩ kũrũma pancake kau ngĩthiĩ gũikia kanua rĩ ngĩigua haha igũrũ yakwa ndarerio ngĩre ndung'u nĩkĩ ũrenda kũrĩa ndaiguire ndarerio haha igũrũ yakwa nĩguo ngĩkwĩra niĩ relationship yakwa na Kristo rĩ niĩ ona ndũngĩndatha nĩguo niĩ rithathi huecingiza mĩ risasi ngĩre ndung'u nĩkĩ ũrenda kũrĩa ngĩrora igũrũ ngĩona ndirĩ mũndũ ndĩrona akĩnjĩra tiga kũndora tarora nĩkĩ kĩ mũgate-inĩ ũcio ngĩhingũra ndakorire ihũire mahira nĩ ta njemu ona ndakorire ihũire kĩ pancake nũĩ ndaoire tondũ akomete harĩa ngĩikia mũhuko wa igoti ngĩthiĩ ngĩikia na kũu nja cai nĩ ndanyuire no ũndũ ũrĩa ariganĩirwo nĩ atĩrĩrĩ mũhunjia nyamũ icio cia mũkingo ũngĩcirĩa rĩ ũngĩciruta ciume mwĩrĩ kana ciume thakame-inĩ yaku ũcigĩrĩre haha cinina ndagĩka 7 igakua ũguo nakorwo nĩ ndarĩire rĩ why do you do this to me ndeyũririe kĩũria kĩu na ngĩnyua cai na ngoro gĩthira na agĩcoka akĩnjĩra kaũndũ karĩa kwendaga kũnjĩra nĩ aigua ta mbe agatĩria na akĩhe tigiti wa gũcoka Nairobi na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa ũgĩthira rĩu agĩũka ũguo tondũ nĩ acokire agĩũka akiuga atwĩrire mũngĩgathiĩ thibitarĩ mũkinyie 150 mũkanduta nĩ agĩthire agĩthondekwo ithuĩ tũtiamenyaga kũrĩa arwarĩte rĩu ndagĩtarĩ nĩwe watwĩrire nĩ wamenya mũrimũ ũrĩa agĩtũrutĩra bairũ ya mũthee rĩu nĩho twamenyeire ũhoro ũrĩkũ no niĩ nĩ ndekaga atĩa rĩu rĩ arwara nĩ aremirwo nĩ kwaria na athuri acio nĩ meyũragaga mũno na andũ a rika rĩu na andũ matimenyaga ũngĩgathiĩ wone mũndũ mũrwaru akĩrega kũrĩa irio ti mũrimũ ũkoragwo ho nĩ itua akoragwo atuĩte rĩa gwĩka atĩa rĩa gũthiĩ nĩguo rĩu nĩ acokire agĩtwĩta mũciĩ tũkarangia rĩu mũthenya ũmwe rĩ ndiũĩ ndanyitirwo nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ nona ũrĩa thamirie kwĩraga itamba ũteng'ere mũciĩ ngiuma gũkũ Nairobi rũcinĩ rwa tene ngĩthiĩ na ngari iria ikuaga cia Jabi Nissan nĩcio ciambaga gũkũra harĩa mbere ona mbere ya tũraga icio igĩraga ikuaga andũ a iria ngĩthiĩ mũciĩ ngĩkinya thaa ĩmwe rĩ ndarĩ ngĩti-inĩ gwitũ nĩ kwarĩ wacimani ngĩkora nake tata arĩ ngĩti-inĩ akĩrĩ okĩte ũrĩrĩte umĩte nyũmba okĩte ndũmũ ngai niĩ ndinoga kũrora baba wanyu nona mũrugi mamũrairie na mamũrairie thĩ niĩ ndaingĩra nyũmba ndakorire baba tarĩ arutĩte nguo agakoma thĩ gũkĩrĩ kwa mbaũ no ndarĩ ũrĩ ndehumbĩrĩte rĩu twakorire no kũinaina areka atĩa athuri acio andũ acio akũrũ mahe handũ makinyaga makanoga nĩ gũtũra na mũngĩmũtwara thibitarĩ ona no amũrutithie wĩra mũritũ mũno na ti mũrwaru ũguo tondũ nĩ gũthiĩ arenda gwĩka atĩa no rĩu witũ rĩ akĩna thĩna tondũ rĩu nona thĩna ũrĩa naguo nĩririkana handũ twathire kũnyua cai anjĩtĩte gũkũ Nairobi gĩtiribũ kĩu akĩnja ndũgũtoka tuonane koja rĩu nĩ mũrwaru ti mũhinyĩrĩku no mũrimũ ũrĩ thĩinĩ rĩu nĩ thutha wa maũndũ maya mothe ndũĩ no aroka Nairobi mũndũ ũyũ ndĩrathiĩ kuona rĩ nĩwe warĩ mwe wake nĩwe warĩ wakiri rĩu nĩ thigaga rĩmwe ngĩmwe ũka ngũgũrĩre cai haha koja tũcoke tũtiga nĩ arũmire mũgate ũguo akĩrũma indathi rĩkiuma na magego magameri mandaiguire ruo kĩũria Ngai ko tangĩhoneria mũthuri ũyũ ona mawĩko marĩa agĩka rĩu njiguaga ũru tondũ nĩ akuire rĩrĩa ndagĩire indo ndarĩire agethithia tirĩ ũhoro rĩu aikara mũno rĩ nĩ aikarire rĩmwe akĩnjĩra kwanja mbire agĩtũma mũthuri ũyũ atũmire agĩũka akĩnjaria gũkũ Nairobi akĩnjĩra ndũmũ ndatũmwo nĩ baba wanyu
na ngucaritie muno na niakahete namba riu nitwakiona tore handu haria OTC kijia nderirwo ni baba wanyu atiriri umuohere maundu maria mothe anagwika na nwe ni aguthuire no umuohere tondu maundu macio ri ekaga atari no menyo ngimwira ni ndiri hiko titamukua ndurite ndimuoheire kuma riria tuturaga ko ndimuohagira ri ona ko mucio cio ndikekaga atia no ngira Ngai tondu ni nduire ndi muhonoki na baba ni aregire kuhonoka ndukae kureka thii ta muhunjiirie ngithie ngimenya riu this is the opportunity ngithie ndathie ni ahoire muhera na agicoka agitwita mucii mucemanio agita ciana ciothe na akimera tondu inyu ndurade mwera ndunguti wanyu ri mumwanake ndunguno wanyu na muri athakame imwe ni kumumena ndimumenete mumurekere na mumunyite to mwe wanyu uyu no akwa ni kumumena ni kumunyara ni ndamumenire ni undu ore atwitwo tutiguanaga riu ri akimera mumwende amumwembless riu ni ndamuhunjiirie gicoka ngita akija thi unjitanira wa PCA muhuria ndathire gwitari comment ni icio hari mundu uranjuria horo wa muthuri ucio no bari angania he comment urathomire waigire mundu ruga athomagira magumu mundu etagwo ngania muthuri ucio ari murata wa baba na ari munene wa PCA Kalgwito ria ndathire kumwitari akire na mutumia ore obite aja ndegukana wake baba akijira riu ndunguri uyu ni aragiukire okana njangiri ya mutumia ahana ni njui mutumia ke riu ndungu no kuhe kihonoko akijira ndenda heane kanitha guku na ndenda kuhe kanitha wa PCA niguo dio njitere muhunjia tondu ucio ni arema yaigua muhunjia niguo gigiuka ore itare akeri tondu ria ni agithie na ni mahingicana anjiri ucio ndangithikiriria no igua no na message yo ucio arario horo wake ucio arario horo wake no ndiraria riu horo wake no ndetire okire na mutumia wa kumba nona gigira akibaba akijira stiga kwa ngoro niguo thio njetira muhunjia niguo muhunjia giuka gicunjĩ gĩkĩ kĩretio nĩ andũ gũkũ ta ngoma rĩ I disagree na mũndũ gũkwĩra wambe ũrehe gĩcunjĩ na ndaigua mũndũ ario ũguo twĩ naye handũ akiuga ũhoro wa gĩcunjĩ mũhunjia ndĩragwĩtia 10,000 na 2,000 ndũrĩ ũthiage gũkomba kaĩ he kĩndũ gĩa gũkomba gĩtwaragwo mbere ya Ngai gũtirĩ ngĩũka ngĩta pastor ni ngukuhe horo wa nyumba to ndaigerie Kayole rugano rwa Kayole ni kando ura gutikurika episode ini ngita pastor pastor kari ayuka na ngari ni muthuri akorwa yeto muhunjia ku gwitu mwanake munyinyi ruru ayuka mucii ayuka mugwe igodi ari kuo akorire muthe amwe muthe no ore athimitwo ni Ngai na mburi nyingi no ore na ruru rwa mburi no nginya urute imwe ya kuri ya sadaka cia ngoma no nginya urute imwe ya sadaka no nginya urute gicunjĩ nigetha guthaithanira mbere ya Ngai mburi cihoire ku muthuri githe ndaria na ni muhunjia baba kiri no horo ndari baba nyitire ndurume akimwikira ngari akimwira nyumba twarie mburi ni kure gikiro ngari makiaria magiuka gutigana na niguo mekoragia wega ri baba akimwira atiriri muhunjia hari ndugwenda yike muri yo ndurume yo ndakunengere ri tirakwenderia no ni ndirenda unengere mbeca cingiriha mundu ucio nari muthenya umwe mari hao cirikigana muthenya unengere nari ki cia muthenya ucio umwe ni ndita ndo amwe takataka ndona wende body apology wewe ngekire ate kono Simon that is a very fair deal amwithie nie nona mundu ucio gwikirie mburi yo ngari itatha ici mundu akonete mburi umwe ria kunengere 5,000 amwithie murithi ucio ri ni ndimurihaga igana he muca ona ndamwithie mbeca amwithie nigetha tondu ni agiuka agiikia ri na ringi munengere ka mucara ko muthi he nengere kindu ni undu wa mburi muthuri ucio mamuhunjia ucio na kone arutie 500 baba no ngioire ugatiriri ni Ngai watuthirete kumuthima muhunjia mwirie gutire ngwirie ni gicunjĩ gĩa 10 uraruta giki kiretio guku ni andu guku ta magurukite
gicunjĩ kĩa 10 waruta oeto uguo ndakwĩra ndarutire baba njĩrire anjĩtire akĩnjĩra aheire karũgano gĩa ndiramwĩrire tuanengere cia kũrĩha mũndũ ũcio mũcia mũthenya ũcio hingo my sister my hau nĩ kũruta no igũraga no ruma rwega ona nĩ marĩ maheo protia angĩama baba njĩra ingĩamaheire ka kanitha gũkũ mũgũnda wa PCA mwanake ndarutire baba arakarire akiuga erutwo nari no gũingiuga imagine mũhunjia wĩna mũtwe mwega ũthiĩte theological school niĩ nĩ thomeire nĩguo ngacoka mũthuri ũcio nĩ andakaririe rĩu ndathiĩ gũthaitha baba njĩrire ndũkanjĩtĩre mũndũ ũngĩ nĩ ndaigania nĩ ndetĩkia Jesũ ũcio ũnjĩraga ũhoro wake tondũ nĩ nyonete marĩa agwĩkĩire wa kerĩ wĩna mũtumia tũrĩ 11 na ũrie gwitũ kahe mũndũ ũngĩ wĩna family we are 11 ndũrĩ mũndũ ũngĩingĩra ũge waingĩra wa ithe wangania niĩ no niĩ ndĩna mũtumia na acio angĩ manahika gũgoka maũndũ gũtirĩ ũrĩkagia ũratũraga Nigeria arokire gũkũ mũthuri nĩ wambire gũkua akĩnjĩra mũtumia ndũmũ tondũ na mũtumia na nĩ ndendaga athiĩ na ndiamwendete ndiakwendete rĩ mũtumia ũcio waku ndũkanate nĩguo wĩke ũrĩa ndekire nyũkwa ndũkanagerie ndahetwo mũtumia mwega mũno nĩ Ngai kĩmũherithia nona rĩu ndĩrakua taki nĩguo nyũkwa ndarĩ ho nĩ akuire na akuire ndĩmũherithĩtie mũtumia ũcio waku ndũkaneke atĩa na tondũ ndĩrona tarĩ o ena mũtwe mwega gũkũ rĩ mũtumia ũcio ndũkane na nĩ anjĩrĩte mbere ndikana mũciare nĩ akua na nĩ anjĩra ndikate mũtumia reke tũgĩe kana ga kahĩĩ rĩu nĩ rũgano rwa mũthenya ũngĩ kaninĩte mĩaka 3 gatarĩ gathiĩ we ngũhe rũgano rwa nyũmba ndikwenda ũhetha ici hena rũgano rwega mũno ndikwenda tuongerere cama igũrũ wa cama ndingĩtĩkia na njamũ ici ndekĩra tigai gũtinda mũgĩthiĩ kuga mweherie nĩguo tiga kweheria mũhunjia nĩ wahe rũtha ngwendaga gũkũhe ũhoro wa Wanjirũ kuma A to Z aca reke ngũhe ũhoro wa Wanjirũ aca tiga kũwera haha mũhunjia reke tuthiĩte rĩrĩ tuthiĩte almost 2 hours etiguo tuthiĩte almost 2 hours twambĩrĩirie thaa 4 na kĩndũ etiguo be almost 2 hours andũ nĩ matige gwĩtia gĩcunjĩ mũhunjia marĩ baba agire kũhonoka gũthiĩ gwa PCA makĩaga kũheo ĩka ng'ima ya mũgũnda nĩ ũndũ wa gwĩtia nĩ ũndũ wa magana maigana mũthuri ũcio angĩarutire magana 5 mbũri ĩyo nĩ angĩathire nayo na baba arĩa mahe ĩka ng'ima ya mũgũnda make kanitha rĩu no igua ũrĩa andũ marehĩte wĩtĩrie gĩcunjĩ haha tareke ngũrie tondũ niĩ kaũndũ gaka ndanakona mũhunjia Kristo akandũmĩra mũraika thiĩte na gũkũ mathainĩ kũndũ ndigĩtie hanini magandingerwo ndũngũthiĩ no thiĩ ndũgacoke ndaigua ndĩ mũrakaru ngĩthiĩ kwambatĩrĩra karĩma ka mahiga ũguo getagwo wa gũtonya magandi-rĩ ngakora mũgũrũki John ũyũ nĩ ndĩramenya ngathiĩ ngaiga macini ũrĩ ndĩrahunjia mũthuri ũrĩa ngũhĩtũkĩte na kũrĩa woka ahĩtũkĩte ngamwĩta ngamwĩra we unaenda wapi unakana nja nĩ ngũmũhĩtũkĩte ngaingĩra nduka-inĩ ngamũhe ta 300 ngamũgũrĩra iria na mandathi mũthuri ũcio akũra ũguo athiĩ ndahunjia ndainũka ngĩrwo John ũcio nĩ onire wĩra ũrĩa mwega uma kũruta kũu ũreciria nĩ kũthiĩte kũhunjia Maathai kũndũ ndĩrakora meyohete matarĩ nguo no gacuka mekĩrĩte haha nĩguo ũcio ngaunjĩra mũthuri ũcio mwĩtie ũtũmirwo nĩ Ngai ũmwĩtie gĩcunjĩ gĩa 10 I don't know ndiũ ũgũrũki wa gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩa umĩte aca gĩcunjĩ gĩa 10 kĩho gĩcunjĩ gĩa 10 kĩho no kĩrutagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ nĩguo wathomithio agimararĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ĩka atĩa ruta Anania ndangĩakuire mena Safira tondũ marehete indo kĩgongona-inĩ githĩtirĩ ciarĩ ciao makuire nĩkĩ ningĩ nĩkĩ gĩatũmire Kristo ere mũndũ ũrĩa wacokire gũka kũruta kũrĩ we amwere kĩgongona-inĩ akaruta kĩrĩa kĩrĩtwo Jesũ nĩ wa kũhinga andũ nĩ tũrahunjĩrio haro andũ nĩ mathiĩ tu mahĩnjĩte niĩ nĩ ndĩraigua ũru nĩ andũ arĩa maramba gwĩtia gĩcunjĩ na no ndoigire ũguo hingo ĩngĩ tondũ mũndũ wa ũtarĩ Simon woka kũrĩ niĩ ciana ciaku itina rĩa hoe na kwĩna mũrimũ ndakwĩra mbothi ũcarie gĩcunjĩ ũke tũhoe nawe ndathiĩ kũruta kũgithĩ ti ngombe gwĩ kĩndũ gĩthiri ũrutagwo mbere ya kĩgongona maandĩko nĩ magirĩtie wambe ũige hau thĩ ũthiĩ ũiguane na ũrĩa mwĩna thirĩ nake coke ũke ũrute mũthuri athiĩ akomba 10,000 akũrehere we ũrathimĩirwo kũ ndũrathimĩtwo tũkĩrĩkia ũguo we rĩu nĩ mwakĩigua hena ng'ano nyingĩ hena rũgano rwa Kayole kũndũ ndaikaraga
nyumba yale ya mundu mugwari mutumia ari na ndundu ngakombora kuo ungiakahe nyumba njikare gwake unity na ndundu nake ucio ni ya mutumia mwenza akarehe daimono kuu ndingiikarika yakitwo yaikara miaka 8 na mutumia akahe unity imwe nganyitwo ni andu amungi kimakanjira turatwika itu muthi ngai akanduta ngakomborithio nyumba ĩyo ĩna ndundu na ndiramenya andũ mathugumage ũrĩrĩ nginya wakora atumia kahinda-inĩ gake ka mweri arathuguma ũrĩrĩ na nĩ mũtumia arĩ na ndundu nyũmba ngai atũtwara front line ng'ano icio ciothe rĩ rĩu nĩ rũrũ gũkorwo rĩ rwa episode ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩnjũĩ no mũraigua ngahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ rĩa mbere ndĩna ngari akahũra rĩa kerĩ rĩa gatatũ thaa kenda ngĩthiĩ kuoya thimũ ũguo kumbe nĩ mũndeba worshipper na nĩ mũhunjia ngari ngĩthiĩ kũrora mbere ndoya thimũ ngakora ngari ciothe irũgamire na speed ya 80 ciakĩtie matawa yakwa no ĩna 80 ngũhũrwo thutha nĩ ũrĩa ĩ thutha wakwa ngatonyererio kũrĩa na nĩ thimũ ndahũrĩrwo nĩ mũhunjia. We are coming to that. So thank you muno nĩ kwĩrorera episode ĩyo mũthĩ na episode icio ingĩ no tũgũciĩka o wiki ĩno ũguo wĩikare hau wĩrorere ĩno wambe wĩrorere ĩno tũcoke tũke tushare episode icio ingĩ ngwĩciria ndungata ya Ngai rĩu no ũheane namba yaku ya thimũ. Njĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Amen. 0721 735 498 kana wingire YouTube ni ugukora Evangelist EV Martin Ndung'u ni ugukora platform ndi hau ndi wabici Kasarani na ni ngoragwo wabici muthenya wa Tuesday uguo ngenda kunyona no uke no ni ngumuthaitha muno tigai kuhurira thimu thaina cio tuku muna ni jaribu tu na ndiraririe haha urakora mundu akuhurire thimu thainya na nuthu cio tuku he mundu ahurira thimu thaa 10 umuthi cia rucini ndinacara ngitwara ciana cukuru ri ndirakuonire gwa Simon K Evangelist ni ndaire ngirio ni ndai ndirenda uhoere ekuhurire thimu thaa 10 na hora thina ti uru ndamurie murimu ucio ni uthiete thibitari aje ndirathiete ndininite ndawa ngaki ukaigwa mundu ucio ndathiete thibitari ni arakwengeje ta imagine ahurire thimu thaa 10 ndamirora ndona ni mane mundu urahura thinacara ngitwara mwana thukuru ri kuma na mbura muno uyu thimu-ini anjira no nginya uhoere ndiragutiga ndakihoda muri nunyua joy abahinda tukwaria ate mutingiaria aciana ici citu iranyua njohi itegutiga ni kuri kigongona na ingi ni ithuĩ twikite niguo kwanja mundu araruta ihu kana ka mbere ga keri na ni acoke aciare tungi tutatu na Ngai akuhete twiri icio ci thutha ciena ũgwati ũrĩa ũtarĩ wona tuthie na bado hena rugano rwa kaire tukenda gutwara kwa Ndebo Gospel wali kaka kare ko ja mo ka platform ide yakwa ni bakoe kaju hagirira wabici uguo ndu ni barakamenya wega kaire tukau ng'ano icio ciothe ciarĩte raini uguo murata wakwa na mwiroreri wakwa na angikorwo ndwiroreire episode 1 uthio mirorera ona ni ngupin link yayo hau uguo na ni wakĩigua rugano by the way ni testimony after testimony after testimony kuonania Ngai no akurute from nothing to something na namba ya Evangelist niyo waheana haha na kindly itikira igutea maundu macio tondu he undu umwe njukaga na ndikuga guo ndina uru ngugo guo with all humility na ni nyendaga kuga guo ringi tondu ringi ni ngirehaga ndungata cia Ngai guku wakora mundu ni akuona rita ria mbere ona ndari akuona ringi we ona nduri muhunjia wake no kiri muhunjia wa andu othe no mundu ni akuhurira thimu ta mathaa ta macio na ni aradimandi umuhoere korathia kanitha kumbere-ini kana muhunjia waku arario okay no ningi ndiuragia maundu ta macio tondu we no wona muhunjia ringi ni oka haha Simon no ru no atua riu rekera ndimuhurire thaa ni muhunjia ndingiraga mahoya-ini o uguo tambite gukumenya na niguo ngwendaga no nyende kwamba gukumenya tutanahoya na very true no guo niguo nyendaga no wega muhunjia gakorwe na ka history gaku ni tukaria tukera kamenya mugatwarana gathabari ngihoya ngamenya ndirahoera u very true na haria umite kihumo kiondu uyu no ona nikio ndoria atiriri tondu no ona muhunjia gukura no wakimuhurira uguo hoera nduri na handu hihi urathi ya kanitha kana nduri na muhunjia handu aikorwo nduri ri twabe toko wega muhunjia ni ndoka guku office jitagwo ng'ania
rugano rwakwa rwambiriirie hana mugagitwarana na gacira kego guo by the way andu amwe wonaga guku taruo na muthuri toyo no iringi andu nimagukuona guku uguo tondu waheana namba mageciria no mundu oro no coke umenya andu aingi makoragwo mari aremi muhunjia tondu mundu angirego ni ngai ri ni maumagwo thutha ni mangu muno riu andu acio mokaga mahithite hoti uguo wina thabari ya gutwarana na mundu ucio ni ndingikuhoera tutambite kwerewana azima uniambie wewe ni nani ni mwakenyita uguo na mugakimenyaga please menyagai mathaa ma kuhura kiria ma kuhura thimu tondu toguo uga ri ringi ukihurire mundu uhurire mundu thaa 8 cia utuku thimu ri na wathie kumuhoya ndio ngoro ni he mundu ahurire mani saimo ni ri he gukadironi gwaku ni heagwo horo ni ngai muhunjia niguo na ni heagwo this is not a simple issue niguo ni ukihurira thimu na tukiaria nawe ni ngoragwo ngikuona niguo uguo ukihenia ni ndireka atia ni urona na njuragia mundu ciuriria ndiramenya reke heane ka highlight hani mutumia muthigari akahurira niguo arutire ndai na mieri 6 ndariera mundu ageretie kuwa promotion akageria kwihika ni aremire niguo ndamwirire ta he horo wa kana ka miaka 5 ndirona gakuohete miaguru kijira ui muhunjia ndarutire ndeo na gutire mundu nginya uria wahirite ihu ngimwira mwana ucio no tura akuohete na kiriro confess tuombe mutumia ucio ndamuhoera ahirwo promotion agitwarwo na ikuru na akigia muthuri andu angi mohetwo ni maundu maria maneka ndugu ni ndugu na renda muke mwambiririo niguo nitukwamba kwerewana nawe ngwiciria ni moigwo uguo ni harabataraga protocol uguo ndakuria ciuria ri wara kunjokeria ri turano niguo na no wega tondu wagiuka mbere ya muthuri uyu kana munju uyu tondu no wamutia ri itikiro nawe ndugoke wina uhinga ona ndungithie mbere ya ngai wina uhinga wako andu ni marenda kumenya ni kuonagwo ri I'm not ni ndiri andu acio metagwo cia kana metagwo ati andu amaugaga a definer I'm not a definer no ni kuona my friend ni nyonaga ndikukuhitha ona ukiherugano niguo haru ahurira thimu ndoya roho ngai ni anjiraga wahurirwo ni ngania na huana uguo uguo ngikwariria koragwo ngikatia niguo no ni ndigagira kwaria muno tondu andu mauga ucio ni definer I know niguo I'm a prophet niguo yes. Thank you so much, tunawapenda sana namba ya evangelist niwe yo na nitugwithi na mbere na rugano ruru. God bless you so much, tunawapenda. Yes. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti-ini ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno
okorwo ni ma petrol station maihuire guku na wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndrona KFC ni ndrona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyore tungiaria broti cicina ready title deed ugo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.